wastahili heshima na utukufu, wastahili Bwana wa rehema, wastahili asubuhi ya leo, wastahili kuinuliwa, wastahili kuhimidiwa Jehova, wastahili kuinuliwa, wastahili kupewa heshima na utukufu, wastahili Mfalme wa majeshi, wastahili Bwana. Tunakupa heshima zako asubuhi ya leo, tunakuinua Bwana wa majeshi, tunalihimidi jina lako Bwana, tunasema hakuna kama wewe, wastahili, wastahili na wagereire Ngai wito, you are worthy, you are worthy, you wastahili Bwana, wastahili kuinuliwa, wastahili Jehova. Tumekuja kusema wastahili, tumekuja kunyenyekea mbele zako, tumekuja kukuinua, tumekuja kulitukuza jina lako. Wastahili, wastahili Mfalme, wastahili Bwana wa majeshi, wastahili kuhimidiwa, wastahili kupewa heshima, wastahili Bwana wa majeshi. Hakuna kama wewe. Wastahili Bwana, wastahili kuinuliwa, wastahili, wastahili. Nani kama wewe? Nani kama wewe Mungu wa Ibrahimu? Nani kama wewe Mungu wa Isaka na Yakobo? Nani kama wewe Mungu wetu? Nani wa kukulinganisha duniani na mbinguni? Hakuna anayefanana na wewe, hakuna anayelinganishwa na wewe, hakuna anayetenda kama wewe, hakuna mwaminifu kama wewe, hakuna mfalme kama wewe. Tunakuinua asubuhi ya leo, wastahili. Walabashana na maka walabasha unatawala enzi yote, unatawala mbinguni, kiti chako cha enzi tunakikaribia asubuhi ya leo. Walabalabashe walabaka walabasha walabalaba. Yesu, tunakaribia kiti chako cha enzi, tunakaribia kiti chako cha enzi, tunakaribia kiti chako cha rehema, tunakaribia kiti chako tukisema wastahili Bwana, wastahili kuinuliwa, wastahili heshima, wastahili utukufu. Bwana uhimidiwe, Mungu wetu inuliwe sasa na hata milele. Uliyekuwepo upo na utakuwa siku zote. Wastahili Bwana wa majeshi, tunakuhimidi asubuhi ya leo, tunasema hakuna mwingine. Unatawala enzi zote, unatawala kwa nguvu na mamlaka, unatawala kwa uwezo, unatawala kwa nguvu na uwezo. Hatujaona Mungu kama wewe, wastahili. Sijaona kama huyu Mungu wetu, hatujaona kama wewe Yesu. Wastahili, wastahili. Shalabalabakatalababa, shatalabalabakatalaba. Oh Yesu, wastahili, wastahili. Tunabodeka mbele zako asubuhi ya leo, tunasema wastahili Bwana wa majeshi, wastahili. Oh Yesu, wastahili Bwana wetu. Wewe ndiye mfalme wa wafalme, hakuna wa kufanana na wewe Mungu wetu, hakuna wa kukulinganisha. Yawe, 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 Yawe Mungu wa majeshi. Rabalaboshe ketelebalama, shekalabalaboshe telebalama.
iliyo juu ya ufalme wako Jehova. Tunakuhimidi, tunakuinua. Oh, wastahili Bwana, wastahili, wastahili Bwana, wastahili. Hatujana Mungu kama wewe. Mamlaka mbinguni na duniani umepewa, heshima na mamlaka umepewa, uwezo na nguvu ni zako. Na wewe Bwana wetu, wewe ni mfalme wetu, wewe ni mwokozi wa maisha yetu, wewe ndiwe furaha yetu, wewe ndiwe ngao yetu, wewe ndiwe msaada wetu wa karibu. Hatujuti, hatujuti kwa nini tulikupokea Yesu, hatujuti kwa nini tunaishi maisha yako, hatujuti kwa nini tunakusifu. Asubuhi ya leo tumekuja kutangaza ya kwamba hakuna Mungu mwingine ila huyu Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye mamlaka na uweza, anayetawala siku zote. Ulimwengu mzima unamtambua huyu Mungu. Oh, Yesu astahili. Shalabalabaka, eketelebalabaka. Hakuna nguvu za kupigana na nguvu zako. Hakuna utawala unashinda utawala wako Jehova. Hakuna ufalme ulio juu ya ufalme wako Jehova. Ufalme wako ndio umeinuka zaidi ya falme zingine zote. Mamlaka yako ndio iliyo juu ya mamlaka zingine zote. Oh Yesu, wastahili, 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 wastahili. Shalabalaboketelebala, eketelabalaboshatalabala, yekelebalaboshatalamabo, shalabalaboketelebala, shakatalabalaboshate, shalabalaboketelebala. Sina kama wewe, una nguvu namna hii. Sina kama wewe, una nguvu namna hii. Sina kama wewe, una nguvu namna hii. Sijana kama wewe.
Hallelujah. Gutire bena hinya ta Ngai witũ. Ngai witũ ihoretwo nĩ hinya. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ wa mwĩhoka. Wehoka Jehova Ngai mũnene wa ita. Ũcio nĩ egũkũhotanĩra na nĩ egwĩka maũndũ manene. Thĩinĩ wa buku ya Isaia. Thĩinĩ wa buku ya Isaia. Thĩinĩ wa buku ya Isaia 49. 9 verse 9. Thĩinĩ wa buku ya Isaia verse number 8. Enda gũthoma thĩinĩ wa buku ya Isaia na nĩgetha ĩtwerekerie kuona atĩ Ngai ũyũ witũ, Ngai ũyũ twĩhokete, Ngai ũyũ mũnene wa anene, Ngai ũyũ tacenjagia, Ngai ũyũ tahana mũndũ, Ngai ũyũ weranĩra ciĩranĩro na akahingia ũrĩ maũndũ areka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na thĩinĩ wa buku ya Isaia kamũhari ka 8 kĩo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, in the time of my favor. Kethome Biblia ndĩnayo haha. Thus says the Lord, in an acceptable and favorable time, I have heard and answered you. And in a day of salvation, I have helped you. And I will preserve you and give you for a covenant to my people. In that time, ihinda rĩu rĩgakinya na ihinda rĩu nĩrĩo mũthĩ. Hallelujah. Ihinda rĩu Jehova aratwĩrĩra, ihinda rĩu nĩrĩo ũmũthĩ. Na kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, that I will help you. Atĩ nĩngamũteithia. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ ũcio ũraigua, ũndũ ũcio ũkoretwo ũgĩthaithĩra Jehova. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩrĩo ihinda rĩake rĩrĩa rĩega. Nĩgetha oke kwĩ mũthuri, oke kwĩ mũtumia, mwanake na mũirĩtu nginya mwana. Oke amekĩre ũndũ mwega. Na the Bible says very well, in that time, my favor, gwĩtĩkĩrĩka gwakwa nĩ gũkaga igũrũ rĩaku. Bwana Yesu asifiwe. Na kiugo gĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, that in that time, my favor, my help, my salvation, atĩ ihinda rĩu rĩakinya, ũhotani wakwa, gũteithĩka gwakwa, ũhonokio wakwa, gwĩtĩkĩrĩka gwakwa gũgakorwo a covenant with you. Hallelujah. Hallelujah. In this morning, in this altar, Mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ, ihinda rĩake nĩrĩo rĩrĩ. Hallelujah. Amen. Na harĩ ũndũ areka, he's helping the life of somebody. He has lifted the life of somebody. He's making a covenant with somebody. Ũrĩa ũkoretwo ũgĩtĩkĩria Ngai, this is your high time. Ũyũ nĩ ihinda rĩrĩa rĩega rĩa kwĩra Ngai, we Ngai ũnjĩrĩte nĩ ũkandeithia. Nĩguo maandĩko matwĩra, that in his time he will help us, he will accept us. His salvation, ũhonokio wake thĩinĩ wa ũndũ ũcio ũrĩa tũngĩkũnina, haha nĩgetha akũhonokie. Hallelujah. Wĩra ũcio ũrona tũngĩthira, kĩhiko kĩu ũrona ta kĩrathira, he mũndũ arahonokia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũhotani wake nĩ ũrahonokia mũndũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. And that is the covenant. The Bible says very well that he is a covenant keeper. Ũrĩeranĩra ũrĩa tũthomaga maandĩko-inĩ, ũguo nĩguo ekaga. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda wĩhoke Ngai, wĩhoke Ngai mũnene, wĩhoke Ngai ũtacenjagie, ũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai ũmwĩre, we nĩwe ũnjĩrĩte, Mwathani we nĩwe ũnjĩrĩte, that you will help me, atĩ nĩ ũkũndeithia, nĩ ũkũhonokia, nĩ ũkũhe ũrĩa wĩranĩire, nĩ ũkũhingia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Ndenda we moko maku na igũrũ, wĩre Ngai, Ngai we nĩwe ũnjĩrĩire, na maũndũ marĩa mothe ũnjĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, we nĩ ũkũhingia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. The Bible says that you will help him in my time. Ihinda rĩrĩa rĩakwa rĩega na nĩrĩo rĩrĩ ũmũthĩ, nĩ arateithia mũndũ. He is helping the life of somebody. He is giving you a wonderful time. He is fighting for you. He is here today. He is doing great things in the life of somebody. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ arahonokia mũtũũrĩre wa mũndũ, nĩ ararũgamia mũtũũrĩre wa mũndũ, nĩ ararũĩrĩra mũndũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na ihinda rĩake nĩrĩo rĩega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani nĩ twagũtĩĩa, watũre ihinda rĩrĩa rĩaku rĩega nĩrĩo rĩrĩ. Jehova Ngai, that you're helping somebody. Nĩ ũrateithia mũthuri, nĩ ũrateithia mũtumia, nĩ ũrateithia mwanake na mũirĩtu, ona ciana Jehova, nĩ ũramateithia, nĩ ũramahotanĩra, nĩ ũramarũgamia
Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ihinda rĩrĩa rĩaku Mwathani nĩrĩo rĩrĩtwo nyũmba-inĩ yaku. Nĩtwagũthaitha Jehova, nĩtwagũthaitha Ithe witũ wa matu-inĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani nĩtwagũthaitha Jehova, gwĩtĩkĩrĩka gwaku Ngai, ũtwĩrĩte your favor and your greatness, O God, your help, everlasting Father, nĩigũkorwo hamwe na ithuĩ. Na nĩtwagwĩtĩkia rũcinĩ atĩ ũguo nĩguo ũreka, na icio nĩcio ciĩranĩro ciaku iria ũreranĩra na andũ aku rũcinĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũrĩa wĩranĩire Ngai we nĩũhingagia. In the mighty name of Jesus, we believe in you, everlasting God. Atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩũrahonokia ngoro ya mũndũ, nĩũrahonokia mũtũrĩre wa mũndũ, nĩũrahonokia mũtũrĩre wa mũndũ Ngai, nĩũrahonokia kĩhiko kĩa mũndũ, nĩũrahonokia ũtungata wa mũndũ, nĩũrahonokia famĩlĩ Ngai, ona bũrũri witũ Ngai nĩũraũhonokia, nĩũraũkũũra kuma kũrĩ ũrĩa mũũru. In the mighty name of Jesus, the Bible says that in your time, O God, in your time, O God, in the right time, ũguo nĩguo ũroka gwĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ aku. Tũragwĩtĩkĩria rũcinĩ atĩ nĩũreka Ngai, nĩũreka ũigũkorwo ho gwaku Ngai, ũhotani waku Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Miraketereba damazika, reketereba santaya, arekotiri maziataya, rekatokoreba kuntaya, intabakadebozika, reketereko zabakaribaha, intareketereba ziha. In the mighty name of Jesus, ihinda rĩaku Ngai, ihinda rĩaku rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩrĩo rĩrĩ rũcinĩ, naguo nĩguo ũrekera mũndũ. Intareboshatarabazika, makatebokonerebosiha. In the mighty name of Jesus, nĩtũragwĩtĩkia rũcinĩ atĩ nĩũrahutia ngoro ya mũndũ, nĩũratũrũgamia rĩngĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mahinda maya Jehova, Oshadeba kandereba babasaya, rebaneska tereba dadabasiha, riktoremaniska teresaya, ekaindo poshka tereba dadabasika, makadaga debosiantaya, ekatereba kadobosika, eketereko zabakantaya, ikereketereba dodosihi, inasentoramaniskaya, makadando poshetaya, lakaterebo dodosiha, marafosheterebada. In the mighty name of Jesus, Ishataradadadaba, Maratoposheteria, Mareketerebozika, Eketerekoziha, Mareketerebodia, Kohonokia Mwathani, Netwagũthaitha, thĩinĩ wako nĩ watũũria mekanaga ũũru, watwĩra nĩ ũrĩtũhonokagia, watwĩra nĩ ũrĩtuoya na igũrũ, watwĩra hena kĩrĩkanĩro, ũrarĩkanĩro na ithuĩ rũcinĩ. Oi Jehova Ngai, we nĩwe ũteithio witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe ũhotani witũ. Nĩtwakwĩhoka Ngai, nĩtwakwĩhoka Mwathani. Arĩa makwĩhokete maticalokaga Jehova. Nĩtwakwĩhoka Ngai, we kanitha wa priesthood haha kawe wesa. Nĩtwakwĩhoka Jehova. Eparadadadada, tatadokose paradada, ekatarabadada basika, ekatemakandobosikianta, ekaterebadada totorimazanda, maratoposherabadada basiha, intarakebokoskerebagabosiha, marimanesketaramaniskaya, animanesketerabaroskataraminazaya, rimanesketerabadarabazanda, abashakebokotaya, shakatarababosihi, imenesketerekotoriba. In the name of Jesus, in the abundance of our belly, we flow water, waters of the living water, waters of the living water. There is no prayer, oh God, for these people to be blessed, oh God, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ, blessed be the name of God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Haleluya, haleluya. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe, sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe, sijaona kama wewe una nguvu namna hii. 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 Sijaona kama wewe, sijaona una nguvu namna hii. Jehovah, wegai monene, wegai monene. Jehovah, wegai monene, maweko makune mane. Jehovah, wegai monene, toina wegai monene. Jehovah, wegai monene, maweko makune mane. Jehovah, wegai monene, wegai monene. Jehovah, wegai monene, maweko makune mane. Jehovah, wegai kehoti, wegai kehoti. Jehovah, wegai kehoti, maweko makune mane. Jehovah, letwa kwenyiheria, letwa kwenyiheria. Jehovah, letwa kwenyiheria, maweko makune mane. Jehovah, letwa kwenyiheria, letwa kwenyiheria. Letwa kwenyiheria, maweko makune mane. Jehovah, letwa kwa balalia, letwa kwa balalia. Letwa kwa balalia, maweko makune mane. Jehovah, letwa kwa balalia, letwa kwa balalia. Jehovah, letwa kwa balalia, maweko makune mane. Jehovah, wegai kehoti, wegai kehoti. Jehovah, wegai kehoti, maweko makune mane. Jehovah, wegai kehoti, wegai kehoti. Jehovah, wegai kehoti, maweko makune mane. Jehovah, letwa kwenyiheria, letwa kwenyiheria. Letwa kwenyiheria, maweko makune mane. Jehovah, letwa kwa balalia, letwa kwa balalia.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We worship you, Jesus. We worship you, our Father. We worship you, God. We exalt your holy name. Oh, Jehovah, letwa kwa balalia.
mehaka kono mothe tore moyo hinya wage coka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie itherũ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya amũkĩra citũ ewekete magegania ingĩhota gũtarĩria Ngai wakwa ingĩhota gũtarĩria Hallelujah. Jehova ni atekeire maundu manene ndenda tuoe moko maku na iguru umwire we ni wikite manene Ngai ni unjekeire magegania ni uhotanire mbara ni undikitie ndũĩ nyingĩ ni uhonoketie rĩtwa rĩakwa ni uhonoketie ngoro yakwa we ni wikite magegania we ni wĩngũtũũrĩra we ni we hinya wakwa we ni we thayũ wakwa we unjekete magegania we ni ũndirikanĩte ni ũnhonetie Mwathani ni njĩkĩte Mwathani ni ũnjekeire Jehova ni ũnjekeire manene Jehova ni ndagũtĩĩa ni ndakwambararia ni ndagũkumia Jehova we ni ũnjekeire we ni we ũnjekeire Jehova we ni we ũndirikanĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ni twakũnenehia Jehova ni ndagũtĩĩa nĩ tondũ we wĩ Ngai ni ndagũkumia nĩ tondũ wĩ Ngai we ni ũnjekeire wĩra we ni ũhonetie we ni ũndirikanĩte we ni ũnjĩkĩte manene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ni ũnjĩkĩte magegania Ngai ni ũnjĩkĩire maũndũ manene ni ndagũthathaiya Jehova ni ndagũthathaiya kĩgongona ni ndakũnenehia ithe witũ ni ndauga nĩ wega Mwathani amũkĩra tũmaramũkĩra wacu in the mighty name of Jesus. Blessed be the name of God. Blessed be the name of everlasting Father. Blessed are the name of God. In the
Jesus. In the mighty name of Jesus. Yoteketa wega Jehova. Yoteketa wega. Sina mwingine. Sina mwingine, ni wewe peke yako Bwana. Thank you Jesus. Unastahili Bwana. Wewe ni mtakatifu wa watakatifu. Wewe ni Mungu unayetawala. Mungu wa kuinuliwa, Mungu wa kuabudiwa ni wewe peke yako. Katika mbingu yote, katika dunia yote, hata angani Bwana, wa kuinuliwa ni wewe peke yako. Thank you mtakatifu wa watakatifu. Tuko hapa kwa ajili yako. Tunaomba uwepo wako Bwana uwe nasi. Amen. Tunaongozwa na wewe. Amen. Rĩrĩa wahingũra kanua no warie ciugo ngiri nyingĩ na imwe itikorwo na maana, no warie ciugo igĩrĩ kana kĩmwe kĩna muoyo. Hĩndĩ ĩrĩa ũrorera Ngai we nĩwe wagĩrĩire, nĩ ũra reflect back akũrutĩte kũ. Mĩrimũ anakũhonia, mĩtego anagũtegũrĩra, gĩconoko anakwehereria, gũtirikwo watirikirwo agĩũka agĩtuĩka mũrata wa hakuhĩ. Hĩndĩ muonekanaga tothirĩte no agĩtuĩka kĩambĩrĩria gĩaku. Nĩ wonekanaga totarĩ na rũciũ no rĩu thaa ici wĩna kĩĩrĩgĩrĩro na nĩ ũrirũkĩte. Iciugo icio ina muoyo tondũ nĩ cirerwo Ngai aracaria arĩa maramũthathaia na ma nĩ atĩrĩrĩ, ndarĩ mũrwaru akĩhonia, ndarĩ thĩ akĩnjoya, ndarĩ mũtiganĩrie agĩũka. Iyo nĩyo ma. Na kiu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ndĩrenda ũrute ngoro-inĩ yaku, nĩ tondũ nĩ na ma yumĩte mũthithũ wa ngoro na meciria. Don't just talk. Hũthĩra ciugo cia ma. Ririkana atĩ nĩwe wakũhonirie ndawa ciremete. Ririkana nĩwe watuĩkire kĩambĩrĩria ũkinyĩte mũico. Na ndikwenda ũhoyo ũrũgamĩte ta gĩtingĩ move from that place. Gĩtiga kũreka ũgroundwo handũ hamwe. You are a soldier. You need to be walking. Tondũ ũrathiĩ ũkĩgayaga o ũrĩa ũrakinyanga. No ũratake ground o ũrĩa ũramove. Ndũgĩikara handũ hamwe, ndũgĩikara handũ hamwe. Maandĩko maroiga wega, nĩ kũrĩ atatũ aira gũkũ thĩ. Ũmwe nĩ roho, wa kerĩ nĩ maĩ, wa gatatũ nĩ thakame. Nĩ kũrĩ aira a igũrũ, acio nĩ a gũkũ thĩ. Nyitanĩra na aira acio, roho, maĩ matiombirwo, maĩ magĩire kuo, ona thĩ nĩ ĩronekana. Kĩndũ kĩa mbere nĩ maĩ na nduma, icio itiombĩtwo, ciarĩ kuo. Nĩ Ngai ũĩ kũrĩa cioimire. Maĩ na we wĩ 70% water. We ũguo ũrũgamĩte wĩ 70% water. Nĩ ũrerwo maĩ nĩ mũira. Maĩ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩkũrũ. Koguo we wĩ kĩndũ gĩkũrũ mũno. Na thakame nĩ kũnengererio ũnengere irio yumĩte kũrĩ maithe maku. Na irero icio ciĩna ũira, nĩ ikuĩte mawĩira maingĩ mũno. Maĩ mau mena ũira mũingĩ mũno thĩinĩ waku. Thakame ĩyo nĩ kũheo hetwo ĩna maũndũ ĩroiga. Hihi thakame yaku ĩroiga atĩa? No korwo ĩtagia kũmenwo, no korwo ĩtagia kũhara. Three things bear witness here on earth. Thakame yaku nĩ ĩraria thaa icio no tekwaria. Maĩ mau me mwĩrĩ waku nĩ mararia ona tekwaria. Hena maũndũ ũgayaga moru kumana na indo icio ci mwĩrĩ waku. He maũndũ mabatiĩ gũkirio tondũ mena ũira. They can produce evidence ya atĩ guka wanyu nĩ ũraganĩte na nĩo makũgaĩire thakame ĩyo. Hihi no korwo roho-inĩ ũretwo mũragani na we ndũrĩ woraga mũndũ. No korwo hihi cũcũ wanyu nĩ etindĩkire mũndũ ũngĩ ũgwati-inĩ na mũkayo ũcio ũrĩ oho. Thakame ĩna ũira. They bear witness.
ni ukigeretie kuhoya na maundu no kuma maroma ni tondu mawira maria me thakame-ini yaku na mai macio me mwiri waku manyuitwo ni angi na ni makuru muno no korwo hihi ri ni manyuitwo maimite hari mundu wekire maundu moru tawathi mutherethi-ini ni unyuite mai mau ni turetokirie migambo na mawira macio me thakame-ini ni ndiri muragani ndi acio moraganite ni ndiri mwiki nae acio nio mari ekinae ndirenda wehere hau uri and begin to atiriria kweheria evidence ati thakame yakwa nitakweheria evidence ya kuhara nitakweheria mithiro nitakweheria orogi nio mahutanitie naguo nie ndiri naguo wewe tha icio rugamite hau thakame yakwiretia ki nikura higura kanua kire uretie gitiroka tondu thakame ni etirie tene na waheo ehera hau uri ambiririe gukiria mawira na ndagika 5 I silence every voice in my blood thakame no tiri ndacagurite kuheo ni maithe makwa maheire kiria mekite ndibatie kurihio ati ndikarihia waganu wa maithe kuma ruciaro rwa mbere nginya rwa kana we urarihio ki niki urarihio niki kiu ukuithitio kia hinya ati we ni wendaga gwika wega no ukuraga ni mauru maragukora thakame ni iretia thakame ina evidence kiria evidence icio na wikio gukuma ngoro-ini ati nie ndikurihio mathire maguka ndikurihio mathire mabare itu ni ndatheria thakame yakwa na undu wa thakame ya gaturume. Come on, open your mouth and speak before the Lord. Ati nikio tokire guku tutherio ni tha ciaku mwathani tutherio ni wega waku Ngai maundu maria thakame yakwa egucagia matari mega mataimanite na kwenda gwakwa ni ndanina mawira macio thiini wakwa ni ndeheria giconoko thakame-ini yakwa eheria mawira macio na niguo kiria wetia gigoka hotire baba nie gitikahota kiria kia hotire guka nie gitikahota thakame ino ya mbare itu ni ndamekiria iconoko ici cia mbare ni ndacikiria muthiro uyu wa mbare ni ndaunina maritwa maya ma mutuo ni ndamanina hinya thakame iyo ni ndamekiria ndina thakame ngiraria maundu mega thakame kirite ya mbare itu the blood that speaks better things thakame ni aragia maundu mega gukira thakame ya mbare itu maundu ma mbare ni ndamagithia kiene in the mighty name of Jesus na undu wa thakame ya Jesu Kristo ni ndakiria evidence yothe thakame-ini yakwa yothe mai-ini maria me thiini wa mwiri wakwa I silence ni ndakiria thitango ciothe iria cia thakame-ini yakwa maundu mothe maria ndirarihio maimite kuri generations maundu maria mothe ndirarihio maimite kuri generations nitamakirio mothe in the name of Jesus I remove every evidence yothe iria yothe rugamaga mbere yakwa ni undu wa thakame ino evidence yothe ndamekiria
Riu hihi ri thakame yaku iretia ki? Thakame ukuite iretia ki? Thakame iretia ki? Thakame ni yaragia muno gukira ciugo cia kanua. Nikio urahoya na nduracokerio to thakame ni etirie mbere. Amen. Listen to this. We are still in the mood of prayer. First John 5:8. And there are three that bear witness in earth: the spirit, the water, and the blood. And these three agree in one. Isi that we they bear witness. Mai makoiga dare ho, toro mai ne makuru. Thakameo heto ne bare anyu. Si gwithanagia wega pio na mai. They bear witness. Na rohore we thiini waku toti wa guku thi. Ukama join, and these three agree in one. Roho ndogi ukararia tondu roho ni mukuru ucio wi thiini waku. Mai ndogi makararia ni makuru muno. Na thakame iyo uhetwo ni mbari yanyu. Thakame iyo ni yumite kuraihu muno. Riu hihi ri warugama mbere ya Ngai ri niki kihotanaga? Ni ciugo cia kanua kana ni thakame iyo yaku? Nikio wiguaga ni kuri thitango ingi ikoragwo ho tutoi. Saitani arugamagia ni aciui. Uyu guka wao ekite ena fairo. Tunake Saitani no mukuru muno. Riri oretia milioni imwe nayo thakame yaku ni yathiriirio ni maundu mekitwo tene ati aya matikana kiria ciringi 100,000. Milioni yo negoka no egoka e macunje tondu ndubati gukiria 100,000.
thakame ĩyo nĩ yerirwo aya matikanagie tĩri, aya matikanahike, aya matikanatuĩke kĩndũ gĩa bata, aya megũtũra na rejection. We ũtũraga ũhoyaga gwĩtĩkĩrĩka, but you are rejected. Thakame yaku nĩ yakanirio, mbeca ciaku na ikora. Ona ũngĩruta wĩra ũhana atĩa, cirĩkuonaga ikora. Rĩu nĩ mawĩra marĩkũ me thakame-inĩ ĩyo yaku? Nĩkĩo ũgucagĩrĩria? Nĩ tondũ thakame ĩyo wĩnayo nĩyo ĩgucagia. Kwĩ mũndũ ũtonyaga harĩ andũ ona matekũrũaga makanja kũrũa. Nĩ tondũ we thakame yaku nĩ yathĩrĩirio gũtũmaga andũ marũe. Harĩa hothe wathiĩ no nginya andũ marũe. Yusufu atonya kwa Potifaru, oigire kuma rĩrĩa we mwanake wokire gũkũ, mũciĩ nĩ wacenjirie, nĩ twanjirie kuona riri wa Ngai. We watonya handũ rĩ, thakame yaku ĩtagia kĩ? Ti kwamũkĩra ũtangĩamũkĩrĩte, nĩ tondũ thakame yaku nĩ ĩraria gũgũkĩra, ũguo ũkirĩte nĩ ĩraria. Na maandĩko mariga, we have a blood that speaks better things. Nĩ tũrĩ na thakame ĩngĩaragia maũndũ mega gũkĩra ya mbarĩ ĩyo yanyu, gũkĩra ya Habili. Hena thakame ĩngĩaragia maũndũ mega gũkĩra ya Mũthee. Thakame ĩyo nĩyo tũrenda tũ apply ĩkirie maũndũ maya ma gwitũ. Otherwise tũgathiĩ makĩria ma ũrĩa thakame yanyu yugaga. Inamia ũthiũ waku hau ũrĩ Mwathani, tũiguĩre tha, tũkirĩrie thakame ici, tũkirĩrie thakame ici. Na ĩkorwo wamenya warie kuma ngoro-inĩ, baba maũndũ maya magĩkwo ndiarĩ ho niĩ, mathirĩ ma maithe nĩ ndige kũrĩhio, icoki rĩrĩ nĩ rĩritũ. Andũ aya nĩ atatũ mena mawĩra ma maũndũ marĩa mekĩkire ona itoĩ. Baba ngirĩria, open your mouth, open your mouth from your heart, open your mouth. Mami agĩko niĩ ndiarĩ ho. Kĩrĩa gĩatũmire my mother ahane ũguo tũrĩa rĩraga, niĩ ndiarĩ ho, niĩ ndikũrĩra ta mami. Open your mouth, aria kuma ngoro-inĩ yaku. Niĩ kĩrĩa kĩahotire guka kana baba niĩ gĩtikahota. Niĩ kĩu mahutĩtie ndiarĩ ho. Nĩ ndaregana na mawĩra maya na ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa yaragia maũndũ mega. Nĩ ndakiria maũndũ ma thakame ya mbarĩ citũ. Igũra kanua kau gaku we, aria kuma ngoro-inĩ. Nĩ ngiĩkĩte mũno, niĩ nĩ ng'eng'anĩte mũno ingĩkamũkĩra kĩndũ. Kumbe nĩ thakame yakanirio. Niĩ ndigũtũra ndĩ ngombo tondũ family itũ yarĩ ngombo. I break out of every slavery. We angĩkorwo ndũgiĩkĩte ndũkahingũre kanua, no akorwo nĩ ũgiĩtwo nĩ thakame ĩyo, hingũra kanua. Break out of that blood, out of that cycle. Maũndũ mau mecokeraga kwanyu, niĩ ndirĩ wa mbarĩ ĩyo. I break out of that generation in the name of Jesus. Nĩ njaĩte ihinda iraya, nĩ maitũ wekire ũguo ti niĩ, na baba nĩ wehĩtire ndũgũcoka kũrĩhia ciana mehia ma maithe. Nĩ ndaregana na mawĩra macio ma mehia ma maithe makwa. In the mighty name of Jesus, I silence every evidence thĩinĩ wa thakame yakwa ĩrĩa ĩtũmaga ndingĩamũkĩra na ũhũthũ. Nĩ ndarega rejection ĩyo yumĩte na thakame ĩrĩa yumĩte mbarĩ-inĩ itũ. Nĩ ndaregana na kũhara kũrĩa kumanaga na mbarĩ ĩyo. Nĩ ndaregana na gĩconoko kĩa mbarĩ itũ in the name of Jesus.
Can you imagine? Thakameo yaku no iture kunyaririte nginya ugakua. No uture wiririirie biashara. No thakame ni yakandirio ndikagĩa biashara. Ina wĩira wate ndubatie kuheo biashara. Ni urutaga wĩra na kĩo. No kwĩna angĩ ona mating'eng'anaga. Na mbeca no kũingĩra iraingĩra. No we ũngĩkamũkĩra no urutirwo nginya rwanĩkwo. Urutaga wĩra wa njogu no wamũkagĩra mũcara wa mũthwa. Maũndũ maya nĩ tũkũmaria nĩ tondũ niĩ ndiacagũrĩtwo gũciarwo kũu. Nĩ tũgũthiĩ ũguo tuone atĩ amwe maciarĩtwo marĩa hakũre. No ngĩkenda gũkagĩa mbegũ ndũkagĩa. Nĩ tũgũthiĩ ũguo tuone category cia andũ cia arũme na cia atumia. Nĩ tondũ kwĩ maciarĩtwo matuĩke legal wives, kwĩna angĩ maciarĩtwo matuĩke concubines, kwĩna angĩ maciarĩtwo matuĩke slaves. Nĩkĩo ngĩgeria kũhika ũtũrie mũciĩ na tondũ we ndũrĩ category ya gũtũria no nginya ũgacomorwo. We wĩ concubine. That is the reason why we have too many single mothers. Kwĩna angĩ maciarĩtwo wĩra wao nĩ gũtũmĩka me ngombo, acio matingĩkĩra hau. Kwĩna angĩ nĩ eunuchs. Nĩ tũkũgora nĩguo wone wĩ category ĩrĩkũ. Maũndũ maya no nginya tũmarore nĩguo gatiga gwĩtia kĩrĩa ũtangĩamũkĩra, gatiga kũng'eng'ana. Angĩ maciarĩtwo marĩ athamaki na angĩ maciarirwo me ngombo nginya magakua. Na ndũgatuĩka nginya ũkamenya wĩtunyũkie. No mũthenya wa ũmũthĩ maandĩko macio nĩ tũkũmarora na ũrikiru mũthenya ũngĩ. No nĩ ngwenda wĩinamie ũthiũ hau tũiguithanie atĩ baba thakame ĩno ti ithuĩ twehete. Ithuĩ ti ithuĩ twehete thakame ĩno. Thakame ĩno ĩna rejection ya igana ũũ, ti ithuĩ twehete. Maĩ maya mena mawĩira nĩ mararia, niĩ ti niĩ ndehete, nĩ kũmakora ndamakorire. Na me mwĩrĩ-inĩ wakwa ndirĩ ũndũ ingĩka tiga kũhoya baba njehereria mawĩira maya, njehereria evidence ici. Niĩ ndikwenda kũgucagĩrĩria mĩthiro, ndikwenda kũgucagĩrĩria kũmenwo, ndikwenda kũgucagĩrĩria gĩconoko. Niĩ nĩ kwenda kũgucagĩrĩria maũndũ mena riri, maũndũ mena gĩtĩo, maũndũ mena riri marĩa mangĩgocithia Ngai. I silence every voice in my blood. Baba nĩ tũiguithanie ũmũthĩ atĩ thakame ĩno ndĩgũtũgia rĩngĩ. Mawĩira maya mothe mapakĩtwo thakame-inĩ citũ marokira in the name of Jesus. Reke tũiguithanĩrie marokira in the name of Jesus. Mawĩira maicio noko marokira in the name of Jesus. Maũndũ ma kũhara marokira na ũndũ wa thakame ya Jesũ Kristo. Maũndũ maicio noko me thakame-inĩ ici marokira in the name of Jesus. Tũgĩthiĩ kuma hekarũ ĩno baba tũrĩma twĩna ũhotani, tũhotete thakame ici, tũhotete maĩ maya. We are no longer slaves a thakame ici. Cokia mũhari ũcio hau tũthome as we conclude tũgoce Ngai. And there are three that bear witness in earth. Ici nĩ citũraga ciaragia na nĩ maiguithanĩirie ndũgathake na wĩiguithanio wa andũ atatũ. Maandĩko mariga kĩohe kĩa maita the spirit. Ndũngĩhenia roho ũcio wĩ thĩinĩ waku. The water and the blood. Thakame yaku ĩretia kĩ? Maya Ngai ona ũngĩtũra wĩhingaga wĩtagia gĩtigoka ũtathererio yo thakame. Niĩ ndahoera thakame cianyu kwanje kũgucio tonga.
thakame cianyu cenjie kuguca gitio, thakame cianyu cenjie kuguca maundu mena riri, maundu maria mena riri, maundu ma gitio, in the name of Jesus. Na ndikio twina thakame yaragia maundu mega gukira ya Samueli Muthee. Thakame ya Jesu niyo iguthambia ici citu. Ndamuhoera gutherio ni thakame ya Jesu. Mawira macio marwehera mugie na thayu. Riu thaa ici gutire icoki ria thakame yanyu tukugoca turi ohoku. In the name of Jesus, you will dance out of your blood. Kiri utaramukagira riu ni ukwamukira. Thakame ni yakira. Airo cio ngi ni yakira. Mawira ni meherio ciothi-ini. Ndirĩ na thitango ingĩ. Ndĩna ũhotani. Wiki ĩno nĩ nguona mbeca. Wiki ĩno nĩ ngũthondeka ũtonga. Kĩrĩa itaramũkagĩra nĩ ngwamũkĩra. Nĩ ngwanjia kwendwo. Nĩ ngwanjia kũgĩa na riri. Nĩ ngũtĩĩka. Thakame nĩ yakira. Kĩrĩa kĩahotire baba niĩ gĩtikũhota. Kĩrĩa kĩahotire mami niĩ gĩtikũhota. The blood is silenced by the blood of Jesus. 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 Hallelujah. Mwadhani akumio. Hallelujah. Wacha tufanye hivi. We are more than conqueror. We are more than conqueror. We are more than conqueror through Christ Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Tugothie kugoca Ngai tukimwira mwambi Yesu ana uwezo. Yesu dawa peke. Yesu nawe dawa. Hallelujah. Hallelujah. Maundu macio mothe Jesu niwe dawa. Hallelujah. We are conquered. Haya, hola mahemaku. Piga makofi yako ya juu. Piga. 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 Aya moko makutu na igoro. Aya moko na igoro. Aya moko. Hola mahe. Hola. Kenela Ngai ne tondu riu ndore rungu rwa maundu macio. Haya. Yesu ana
moko maku nä gä rå tå hå rä a Jesu rå hä rå wega inyuä må rä andå a magegania ä ro å cio å ngä we wä må ndå wa magegania geithia må ndå mwä re we wä må ndå wa magegania na wä smart å ngä rendera gå kenerera gå kä ra å cio å ngä mwä re we wä må ndå wa magegania na wĩ smart smile ya mũthemba ũyũ noyonekanire kwanyu ũcoke wĩikare thĩ akeire gũkũrathima ndĩrenda all the Deborahs maume na nja Charity tongoria timu yaku kuma mwĩna ndagĩka 5 na nĩ cianjia gũtirũka Deborahs ndagĩka cianyu nĩ cianjia gũtirũka mũtiĩkĩ ũrĩa mũrathiĩ gwĩka We give you praise, O Lord. We give you praise, O Lord. Mwena ndagĩka 3 rĩu Igirai. Wamama ingieni sasa. Wamama ingieni sasa.
Natam. Aya DJ thiĩ na mbere. Hena ndege ĩtarĩ rarandi. Athuri hena challenge mwenda.
Seria tomanda akatuma tugete Wamutengera na wendo Rudi mosha memeni atwehereye Wamutengera na wendo Nara ruwito ekutweka rugando Wamutengera na wendo Vega ibito Wainere turadima Mwathani rathima atumia aya ndamukira eno ya thakame kuma moko-inĩ mao na ndoiga atiriri aya nĩ arathime na matikahuka mawĩra mao nĩ marathime na kĩrĩa marĩhutagia nĩ kĩrĩtheremaga eno ya rũgamĩrĩra thakame ya makirĩria maũndũ moru monage maũndũ mega ndamĩamũkĩra kĩgongona-inĩ na ndamĩretherithia ĩtuĩke igongona rĩngĩtĩkĩrĩka mbere yaku Ngai getha atumia moimagara matikanage ciao cia kũhe ciana ona cia gũtuga ageni ona cia gwĩtumberia o enyewe rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru ũguo nĩguo twahoya amen and amen yaroria na kũu nĩyumĩre na hau gereria hau baba ũrenda gũtuthithia mwatĩ arenda gũtuthe rehe ndibei ĩno ndamũkĩra ndibei ĩno kĩgongona-inĩ getha mũture mũkenaga ndibei nĩ ĩrehaga gĩkeno mũture mũkenaga na muonaga wega mbere ya Ngai kũrĩa gwĩ kĩeha kĩrothira mũrohumbwo na riri ona gĩtĩo rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru nĩguo twahoya. Indo ici mwarehe ndacirathima mbere ya Ngai irotuĩka cia gwĩtĩkĩrĩka o tũguo mweka na ngoro ĩmwe Ngai aromũrathima na inyuĩ kĩrathimo kĩu kĩmurĩre ta mbura nĩ tondũ ũguo mwatua cira ũcio ũromũtuĩra kĩa wega mwehererio maũru mwehererio ndirũ mwehererio mĩgambo mwehererio iconoko mwehererio mũthiro muone thayũ mũtuĩke atumia arĩa metagwo marirũ arĩa mahana ta mahandĩtwo mũgũnda-inĩ nĩ Ngai na inyuĩ mũtikahuka inyuĩ na njiarwa cianyu imera cianyu itikamũhĩtũka nĩ mũrĩrĩaga na igatonya makũmbĩ-inĩ na itikahutio nĩ thuthi nĩ mũrĩcikenagĩra inyuĩ na njiarwa cianyu mawĩra marĩa mwambĩrĩirie nĩ mũrĩmakenagĩra kĩrĩa mwahutia kĩrotheremaga thiĩ mũkone wega rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru ũguo nĩguo twahoya ugai amen ugai amen ugai amen inyuĩ mũrĩ arathime na mũtikahuka mũgũtũra mwĩna riri kuma rũciũ rwa mũtwe nginya kĩara kĩa magũrũ thiĩ mũgetagwo arĩa metagwo marirũ in Jesus name. Sasa tayarisha sadaka. Tuthi kuigua kiugo kĩa Ngai. Ni wakati wa sadaka, jiandae.
Tuge na andũ a wĩra haha haraka haraka. Saidieni hapa wazee. Haya ni wakati wa sadaka. Mehado na maiga indo ici haha. Wakati wa sadaka. It's giving time. Where are the ushers? Fanya hii kitu haraka bwana, wewe ni kijana. Ulegusia ati haya. We no agire family. Yule mundu. No ahikanirie. Ucoke uthika hora oguo. Mutulio ni kwihika. Akaitũrũgame ni wakati wa sadaka. Mwathani rathima andũ aya makĩruta indo ciao. Meke wega. Tumaga monage magetha ma wĩra wa moko mao. In Jesus name we pray. Amen. Letani sadaka. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩyo ndeaga mateta no mabata makwa Ngai tũrũra. Nyamundu noragio nĩ niĩ na ingĩgwĩta norimũ nĩ ũyũ agoka njokeria na ũũgĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩyo mateta na mabata makwa Ngai tũrũra. Nyamundu noragio nĩ niĩ na ingĩgwĩta norimũ nĩ ũyũ agoka njokeria na ũũgĩ. Rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ngoka nĩũndũmbũya irondoko no akĩrĩrĩria kũwe thayũ ngiuma wonete wothe
Ukai haha tithers and thanksgiving. Tuthina mbere. Rũrũ rũkorwo wega mũno. Tithers na maracokia ngatho. Amudo no gagione niona ikewe tano Neyo agoka chokeria nao Ngeteine ya kutesone Adeaga matena Yena mawatama kwake itorora Amudo no gagione niona ikewe tano Neyo agoka chokeria nao ngoro iria njathĩki ugĩte wathĩki ũkĩrĩte magongona maingĩ ma njino ngoro ici ciĩkĩte ũũ nĩ kwenda ti kũringĩrĩrio o tũguo mataringĩrĩirio kĩmarathime ũtũme monage wega rĩrĩa mekumagara matikanacoke ciondo ciao itarĩ kĩndũ na makũmbĩ mao matikananyihanyihĩrwo nĩ tondũ wa wathĩki ũyũ maingĩhĩrie nĩguo mũkage kaingĩ na nĩ ndamarathima ndoiga mbura ya wega yurage kwao monage wega mwathani na kĩrĩa gĩothe menakĩo gĩtikahutagio nĩ thuthi no nĩ marĩrĩaga o na njiarwa ciao ona magakoragwo na cia gũtuga ageni na matũmana wega waku rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru ũguo nĩguo twahoya amen. God bless you. Reke ithuothe tũrũgame tũgoce nyĩmbo igĩrĩ tũigue kiugo ĩra mũndũ rũgama ona kũrũgama no thia ũngĩkorwo nĩ ũikaranĩtie na mũndũ ũikarĩte thĩ na we nĩ ũrũgamĩte we ũrũgamĩte nĩwe gũtiru nawe ũbatiĩ mũndũ ũcio ũmũrĩe kobi no mwĩre ndoa makobia takataka lakini tugose. Haleluya. Mwathani arogocwo. Amen. Rekei tugoce Ngai oro ringi na nĩ njũĩ nĩtũkũrathimwo tũgĩthiĩ kũigua kiugo kĩa Ngai. Hũra rũhĩ rwaku ũguo tũgĩthiĩ kũigua.
moyo wakwa ninaguoka wakwa negoka ngeithia Jesu moyo wakwa gakena teina muona Jesu kadai watoro wauo nina menya kona tioda makiwitone wakinya nina menya kona tioda makiwitone wakinya nina bararia moko makwada goshore tone ku wegana utugi wakore ukinyageria ndo nina ko washane tondure mwega nina ko shamodani tondure we munyobi 1 2 3 4 amen ndiramenya niki kirathi na mbere amen amen tuhurire mwathani witũ rohe amen amen hallelujah ameni mbũrũ na andũ aku hau kidogo tutikambate muno tuthie oro wega ndĩrenda tũingĩre oho ndagĩka 5 mwathani Ngai arogocwo uga roho wa Ngai ndomĩkĩra uga roho wa Ngai ndongoria roho wa Ngai korwo wĩ hamwe nani the spirit of God may you minister to us. Oh yes. In Jesus name. Mighty name of Jesus. Nĩtũthie o hau ũguo mũndũ ũgwĩtwo mbũrũ wega twambararie moko mau o wega o hau tuma yeni ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩna nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku nĩndakũgoca nĩ tondũ ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩna nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku nĩndakũgoca nĩ tondũ nĩndakũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyungi ũkinyagia ngoro yakwa hĩndĩ yetereire rĩrĩa rũmaniganĩirio ngoragwo nĩndakũgoca ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩna nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega Ngai witũ twambararia moko maitũ rĩrĩa Paũlũ na Sila maikirio korokoro magĩcoka kũhunjia andũ matikahonoke makũhocaga ũrĩa kĩhingũka omainĩ tondũ ndĩrenda kũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi rĩrĩa rũmaniganĩirio ngoragwo mwĩnaniĩ ndĩrenda kũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega Aya, Yesu witũ twende nĩndenda kũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa rũmaniganĩirio ngoragwo mwĩnaniĩ ndĩrenda kũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩndenda kũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa rũmaniganĩirio ngoragwo mwĩnaniĩ ndĩrenda kũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega rĩrĩa Paũlũ na Sila maikirio korokoro matigacoke kũhunjia andũ matikahonoke na rĩrĩa makũgocaga ndũrage kĩhingũka ndĩrenda moigane tondũ ũrĩ mwega nĩndenda kũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ matiganĩirio ngoragwo mwĩnaniĩ ndĩrenda kũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega aya tũthiĩ we ũhoro wa muoyo ndithanganagia niĩ twende sana aha twende ũhoro wa muoyo ndithanganagia tondũ manyeteri
sonoridhio Egia wazara mweo Yetenda sonoridhio Nakena tiaime mwona Yesu Nadai wazara huo Nada menya kona tena Makitolewa tene Nada menya kona tena Makitolewa tene Ona italinya Namwela ni Yesu akwete Wokoza itanide ota Namwela ni Yesu akwete Wokoza itanide ota Nani ekake Nati aina mwona Yesu Nadai wazara huo Nada menya kuna sega Akitolewa kinya Nada menya kuna sega Akitolewa kinya Yediji hoi wanela yomenye Nadea madura mabueo Marea niederira geria Nadea madura mabueo Marea niederira geria Nadea ina mwona Yesu Nadai wasara wauo Nadea menya kona sela Akitolewa kina Nadea menya kona sela Akitolewa Bwana ni Yesu, nakuomba wakwaneuka, Egia Yesu mwao wakwa, nakuomba wakwaneuka, Egia Yesu mwao wakwa. Nakena tiaina mwona Yesu, nadai wazara wauo, nadai menya kona tega, makitolewa kinya, nadai menya kona tega, makitolewa kinya. Kinyukagia okahola Jerekeire Omatuine Nanejoe Negakinya Gaguruke Eine Vangai Mutongolia Eine Yesu Devolate Aku Monyotokia Inaota Kanayote Hallelujah. Pole pole tu, pole pole tu. Pole agota kegereka. Alejera, Yesu Kristo, kikao de pedero. Anairema, roenaide. Ene vanga imotongolia. Oina ya Yesu. Hora rohero waku wega uguo kahora tu. O kahora tu, one uguo. One uguo. Yamojoru na nerimo. Ijoitigeo takonina. Sionaragia kana mwaki. Yepo ubo iliwangai. Ane wangai mutongolia. Yesu yepo wate. Oku munotokia. Ikaota kana nyote. Hallelujah. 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 Amen. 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 Lemwe ndimwiraga mwana undu nduraingirana. Ndugatindikiririo muno. Tondu kuri hindi wingiranaga ona hatari maundu maingi. Githe tiguo? Oh yes. Riu hau ni twehera. Hurirai Ngai witu ruhiru wega. Na tikuge tutinagoca tondu twagoca uria tuwi na twagoca uria twendete. Na ni wagoca Ngai wihurire ruhiru wega. Nigucoka ngwire riu ikare thi nigetha tugie na ndagika nini thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe. Amen. Thondekera maiki iyo ndie niki ukuruta 1 1 2. Mwathani arogocwo muno.
Kanitha mwathani arogocwo. Ohoro wa Ngai umuthi ni waritio no kario na njira nene. Na ni turathimitwo na ni toima haha towe ati thakame yaku na thakame yakwa kwi maundu itagia na kwi maundu na uira wamo na kwi na maundu ingigwitiria matakwagiriire no muthi tuguthie towe ati ni tugukanja maundu mothe maria thakame ngitia moru. Uga ameni. Ohoro wa Ngai rimwe ni wikagira mundu guoya na ona ni haria ni ngukinyite handu ngagia na guoya muingi muno. Riu ngarigo kana thakame ino niyo yiraga mundu rimwe atire kanitha, thakame ino kana niyo rimwe yiraga mundu acererwo kanitha, kana thakame ino niyo yagiragia mundu kuga ameni, thakame ino kana niyo itumaga mundu amene mundu uria ungi. No ndacoka ndaririka no ndu umwe ira ucio ngitiga kugia na guoya hindi iria Kaini oragire mundu witagwo Abili. Biblia yugaga ati thakame yake ya Abili yatũire yaragia yetĩri-inĩ. Ngai akiona nĩ hekwenda hethwo kĩndũ kĩngĩkiria thakame ĩno na agĩrehe thakame ya mũriũ Jesu Kristo nĩgetha yaragia maũndũ mega kũrĩa thakame ya Abili yaragia maũndũ moru. Ũguo kũrĩa thakame ya andũ aitũ ĩraria maũndũ moru, kũrĩa thakame yakwa ĩraria maũndũ moru, nĩ kũrĩ na thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa yaragia maũndũ mega igũrũ rĩakwa, ĩrĩa yaragia maũndũ mega igũrũ rĩaku, na ndĩrenda gũkwĩhokithia o thakame ĩyo. Oh yes. Amen. Tondũ ũngĩhota gwatha thakame, ndũngĩikara ũtarĩ nayo na ndũngĩhota kũmĩatha. Ũguo kĩrĩa kĩngĩgũteithia no kwĩhoka thakame ĩrĩa ĩna hinya igũrũ wa thakame ĩyo yaku, na thakame ĩyo nĩyo Jesu Kristo. Rĩĩtwa rĩa Mwathani Ngai rĩrogocwo. Kĩrĩa ũcio ũngĩtigana guoya, mwĩre tiga guoya, mwĩre tiga guoya, kwĩna thakame ĩngĩ ĩna hinya igũrũ wa thakame yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ngwaria ndagĩka nini mũno haha, ndagĩka itakĩrĩte 25 kana 20, tondu to muhaka warerio kuma rucini nginya hwaini nigetha uigue. Tau ni ona ingĩinũkanie nĩ njiguĩte kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Amen. Reke tũthome nawe thĩinĩ wa Samueli wa mbere 9 njĩkĩra kabĩci kanini ũrutarute highs, tondu ngwaria kahora na ndikwenda kwanĩrĩra mũno. Tondu ngwenda kũhunjĩria mũndũ ũmwe haha ndĩmwĩre kĩu ũcaragia nĩ kĩoneku. Ona nĩ ũngĩahutia mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre kĩu ũcaragia nĩ kĩoneku no gĩkwa Ngai. Bwana asifiwe. Samueli wa mbere 9 twĩkĩrĩre ya Gĩkũyũ. Na rĩrĩ thoma. Na rĩrĩ kwarĩ mũndũ ũmwe wa Benjamini wetagwo Kishu wa Abieli, mũrũ wa Zeroru wa Bekorathu, mũrũ wa Afia wa Mũbenjamini, na arĩ njamba ĩrĩ hinya. Nake arĩ na mũriũ wetagwo Saũlũ, mwanake mũthakama. Na thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli ciothe gũtiarĩ mũndũ mũthaka kũmũkĩra. Ningĩ aikarĩte handũ Ningĩ akĩrĩte andũ arĩa angĩ othe kũraiha kuma ciande-inĩ ciake gũcoka na kũu igũrũ. Nacio ndigiri cia Kishu ithe wa Saũlũ ikiũra. Nake Kishu agĩkĩra mũriũ Saũlũ atĩrĩ, oya mũndũ ũmwe wa ndungata ici, mũkĩre mũthiĩ mũgacarie ndigiri. Mũkĩre mũthiĩ mũgacarie ndigiri. Nake
nake agikigera bũrũri wothe ũrĩa warĩ irĩma nyingĩ wa Efiraimu na wa bũrũri wothe wa Sharisha, no matiacionire. Ningĩ makigera bũrũri wothe wa Shalimu, ningĩ makigera bũrũri wothe wa Shalimu igĩkĩagwo kuo. Magĩcoka makigera bũrũri wothe wa Benjamini, no matiacionire. Mau nĩ matũũra manene mũno na nĩ mabũrũri manene mũno, kĩndũ gĩgĩethwo na gĩtironeka. Na rĩrĩ, makinya bũrũri wa Zufu, Saũlũ akĩra ndungata yake ĩrĩa marĩ nayo atĩrĩ, reka tũhũndũke. Haha hena bata mũno. Na rĩrĩ, makinya bũrũri wa Zufu, Saũlũ akĩra ndungata yake ĩrĩa marĩ nayo atĩrĩ, reka tũhũndũke. Nigetha hihi baba ndagakorwo nĩ atigĩte kũrũmbũiya, nigetha baba witũ ndagakorwo nĩ atigĩte kũrũmbũiya ũhoro wa ndigiri, agacoka gũtangĩka nĩ ũndũ witũ, kururĩra hau, reka tũhũndũke no kururĩre to gũkorwo baba nĩ atigĩte gũtangĩka nĩ ũndũ witũ. Rũga mũhari wa 20, tondũ rũgano rũu nĩ rũnene na andũ nĩ marũĩ, no harĩa mũndũ angĩaga gũthoma andũ mekuga atĩ aririe ndeto ciake. Thiĩ mũhari wa 20. Naho ha ũhoro wa ndigiri ciaku iria ciorire mĩthenya ĩtatũ ĩthirĩte rĩ, tiga gũcoka kũrũmbũiya ũhoro wacio, nĩ ũndũ nĩ nyoneku. Onamo maũndũ mothe marĩa meriragĩrio thĩinĩ wa Isiraeli rĩ, kaĩ me mau, githĩ ti maku, ona ma nyũmba ya thoguo yothe. Asanti. Reke nani ngũthomere rĩngĩ o hau. Naho ha ũhoro wa ndigiri ciaku iria ciorire mĩthenya ĩtatũ ĩthirĩte rĩ, tiga gũcoka kũrũmbũiya ũhoro wacio, nĩ ũndũ nĩ nyoneku. Namo maũndũ mothe marĩa meriragĩrio thĩinĩ wa Isiraeli rĩ, kaĩ me mau, githĩ ti maku, ona nyũmba ya thoguo yothe. No uge ndihunjĩtie? No uge ndihunjĩtie? Bwana asifiwe. Amen. Haha rũgano rũrũ gũtirĩ mũndũ ũtarũĩ, na ũrĩa ũtarũĩ nĩ egũthiĩ kũrũthoma wega. Maandĩko kana ciugo cia Ngai ciugaga atĩ nĩ kwarĩ na mũndũ wetagwo Kishu, mũthuri warĩ mũtĩĩku na mũthuri warĩ gĩtonga. Mũthuri ũyũ nĩ arĩ na mwana wake wetagwo Saũlũ, na hĩndĩ ĩmwe mũthuri ũcio ndigiri ciake ikĩũra. Ndigiri ciake ciora, ũndũ ũrĩa ũmakagia nĩ ũmwe mũno, arĩ na andũ a wĩra, arĩ na ngombo andĩkĩte wĩra, nĩ arĩ na andũ ahete wĩra gwake, no hĩndĩ ĩrĩa ndigiri ciorire ndetire mũndũ ũmwe warĩa ahete wĩra mathiĩ magethe ndigiri. Etire mwanake wake akĩmwĩra thiĩ ũkanjethere ndigiri, na ndageria gwĩciria, na ndarĩ na mwana ũngĩ tiga ũcio, ndageria gwĩciria gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ete mwana wake atige gwethaya ahete wĩra, tondũ ndigiri icio cikĩũra kana acio mahetwo wĩra wa kũrora indo icio ciothe ciarĩ kuo. Ũguo ndigiri icio ikĩũra marĩ o kuo, akĩona handũ ha gũtũma aya, na ndamahete wĩra wa gũcaria kana wa kũrangĩra indo ici, na indo ici nĩ ciambia kũũra, ndĩmahete hinya na wathani wa gũcirora. Kaba njoete mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, kana ũyũ wakwa wa mũmwe, ndĩmũtũme athiĩ agacarie. Mwathani Ngai arogocwo mũno. Amen. Kanitha Mwathani arogocwo. Amen. Kanitha Mwathani arogocwo. Amen. Noguo Ngai arorire akĩona ndikuona hena bata gũkũ igũrũ, tondũ ndĩna thuri 24 njoe mũthuri ũmwe ndĩmũtũme athiĩ agacaria andũ akwa. Ndikuona tondũ gũkũ igũrũ ndĩna araika angĩ thiĩ ndĩmatũme mathiĩ magacaria andũ akwa.
ndikuona tondu guku iguru twina ciumbe inya ci muoyo ndute kimwe githie gigacaria andu akwa ngutuma muru wakwa o uria nyendete tondu andu aya ri gitumi kia more kana riria morire ri andu aya othe araika ya twari onao athuri a 40 na twari onao nyamu ine cimo twari onao na gutiri ona umwe wagirireirie more no muru wakwa athie kumacaria no nginya makoneka nikio tuonekete nie nawe tondu kwi mundu warutire mwana wake Ngai witu aroteo ucio warutire mwana wake nigetha tukonekana agithie kimucaria ani akiera mwana wake thio gethe na mwana ucio wake wetagwo Saũlũ akiheo ndungata iria meguthie nayo uguo ni kuga kwao kwari na andu aingi a wira no matiatumirwo rugano-ini ruru ratwira atiriri magithiururuka mabururi maingi magicaragia ndigiri na matiacionire na o bururi matuikanagia muthenya mugima magathie guku oko ni Nairobi teno magatigira ne mathiururuka handu hothe magacaria na matirona o uria thiururukaga ugacaria utekuona o uria ururaga ugicaria mano ukaga o uria thiururukaga ugietha no ukona tutarakoigana uguo noguo mwana kioyo no uria wamukuagira indo mathiururukire magicaragia no mationire magithie bururi ungi ningi magithiururuka magicaria no mationire magithie ningi bururi ungi magicaria magithiururuka no mationire riu nituoka haria ngukunite okurure handikitwo atiriri Saũlũ agita ndungata iyo mari nayo akimwira riu ndirenda tutige gucaria ndigiri icio tutige kurumbuia uhoro wacio reke tucoke kwa baba reke tuhunduke gwa baba witu tondu togukorwo ni atigite gutangika ni tondu wa ndigiri akambiriria gutangika ni undu witu kanitha tathikiriria wega nikio muthe ndakwira wikare thi ndirenda gukwira ta ndungata ya Ngai uguo niguo Ngai aratangika ni undu wa andu aria etire mathie magacaria aria morite thie kana turanyitana ni atigite gutangika na aria morite kendige kuhuthira kigo kiu Ngai ni atigite gutangika ni undu wa aria matahonokete akambiriria gutangika ni undu wa aria mahonokete tondu matumo magacaria acio matahonokete onao mathire makiura ndiramurire mane maundu maria tutendaga kuigua no mongwaria hau uikarite thu wambie kwiyuria kana Ngai ni ambitie gutangika ni undu waku we na ti uria gugwika wega ni tondu wa uria urite watumirwo kuri aria macukanaga uthio mena tiga gucukana njuko ti njega ukiambia gucukana tao watumirwo kuri aria macambanagia uthio mena tiga gucambania ukiambia gucambania tao watumirwo kuri arogi umera tiga ikoroga ugituika murogi wa kiroho Jehova ni atigite gutangika ni undu wacio matari ahonoku akambia gutangika ni undu wa aria ahonoku aria atumire magete acio matari ahonoku
ngoro yaku nĩ yambia kwĩyũria ũmũthĩ, ngoro yaku nĩ yambĩrĩria kwĩyũria ũmũthĩ, hena kĩhoto, njoke kwa Baba. Bwana asifiwe. Kuhunjia ti ciugo nyingĩ, kuhunjia nĩ kĩmwe gĩgũteithie. Saũlũ akirĩte ũguo akĩringithania we mwene na ndigiri, akiona kũringana na thogora ũrĩa Baba athiĩte wakwa nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa athiĩte na ndigiri. Ndigiri no agũre ingĩ, no mwana ndangĩona ũngĩ. Akiuga kaba njoke kwa Baba, ndagakorwo nĩ atigĩte gũtangĩka nĩ ũndũ wa ndigiri, rĩu akambia gũtangĩka nĩ ũndũ wakwa. Niĩ no nyenda igũrũ rĩambia gũthĩnĩka, rĩgĩciria ũrĩa rĩgũkũrathima, rĩgĩciria ũrĩa rĩgũkwambararia, rĩgĩciria ũrĩa rĩgũgwĩka wega gũkĩra gũtangĩka rĩkĩyũria kũrĩa wathire. Ngoro citũ nĩ icoke kwa Baba. Ndeiga ngoro citũ nĩ icoke kwa Baba. Amen. Ndĩrenda ũhutie ngoro yaku, uge ngoro yakwa, Ngoro yakwa coka kwa Baba. coka gwa Baba. Reke ngwĩre ngoro yaku ĩ kwa Baba, gũtiramakania ũrĩa thakame yaku ĩroiga, tondũ kũu kwa Baba nĩkuo Jesu arĩ, na Jesu nĩ ena hinya, thakame yake ena hinya gwĩ thakame ĩyo yaku. Ngoro yakwa coka kwa Baba. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ atunyani thaa ici nĩ atunyani magakĩria honoki. Ngai witũ ndatũiguĩre tha andũ a Ngai. Ũngĩkĩnyenderia nginya ngari ũkĩmenyaga biũ nĩ ya mũndũ ũiyĩte, na tondũ nĩ ngwĩtĩkĩtie wĩ mũhonoku, ngagũra ngacoka gwĩkora mathĩna-inĩ, ngaiga thĩna-inĩ ũyũ ndaingĩririo nĩ mũndũ wa Ngai. Githĩ mũndũ ũcio ndorĩte gũkĩra arĩa atũmĩtwo agacarie? Ona warega kuga ameni, niĩ ũguo nĩguo ndĩrauga, ũguo nĩguo ndĩrauga. Mwathani arogocwo. Ngoro yakwa coka kwa Baba. Igũrũ nĩ rĩrĩ rĩathĩnĩka, na Ngai nĩ arĩ athĩnĩka kũrĩa matu-inĩ, na Biblia yugaga athĩnĩkaga agĩciria ũrĩa ekũraga Ahabu. Imagine nginya Ngai ararigwo ngũraga mũndũ ũyũ atĩ tondũ ndenda kũmũraga gĩkuũ gĩa thoni. Igũrũ rĩthĩnĩkage na matu-inĩ gũkoranio, tũgwĩka atĩa nĩgetha mũndũ ũyũ akue? Nginya roho ũmwe kũu ũkeruta ũkoiga niĩ nĩ ngũikũrũka ngaharũkia nabii yake, thiĩ ndĩmaingĩre kuo na roho wa maheni nĩgetha henererie Ahabu athiĩ mbara-inĩ akoragĩrwo kuo. Ndakwĩra ngoro yaku yaga gũcoka kwĩ Baba, ũrĩtũnganaga na nabii ahĩngĩcanu. Na nĩ korwo nĩ ũranyitania atĩ ndĩrakwĩra ngoro yaku yakũrĩa ĩtarĩ kwa Baba, ũrĩtũnganaga na canu, marĩkwĩragĩra ngari na magakwĩrĩra mĩgũnda na magakwĩrĩra maũndũ manene, no megũkwĩrĩra ũguo mĩaka 10 hatarĩ ona kĩmwe ũrĩ wona, tondũ roho matonyetio makũhĩngĩca we mwene ũtũũre ũrĩ ngombo. Nĩkĩ? Tondũ watũmwo gacarie ona wathire ũkĩũra. Ndamũhoera gũcoka. Amen. Ndahoera ngoro yakwa gũcoka kwa, Yes. ndahoera ngoro yakwa gũcoka kĩgongona-inĩ. Amen. He mũndũ wainĩte arĩa matũmirwo magacarie bunda, ona o nĩ morire ta ũrĩa bunda ciorĩte.
acio rathie kuhunjiria toko mahonokire gukira we honoka we nda Ngai toko acio mendete Ngai gukira o mundu ni aringiririe ngoro yake gucoka kwa baba o mundu ni aringiririe ngoro yake guikara kwa Ngai o mundu ni aringiririe ngoro yake guikara kigongona-ini mathina magi nginya nyonaga andu makihoerwo to ni ndorangaga ringi nginya ma TV-ini ti mathina mabati gukorwo makihoerwo andu ahonoku ati hoera tondu ni turaruire na muthuri ucio no wa kanitha na mutumia ucio no wa kanitha ati waibao niki ni pastor agothire pastor uri uramugothire niki arare kwa Njoroge muhutgathi agikora turia maru akuhoere mauti mahoya ni kumukenia muthie no ngoro yaku igicoka kwa Ngai yaku icoke kwa Ngai ndimwiraga utungata uyu wa baba ni muhuthu ti murito ni muhuthu tutirethiaga kanitha ni undu wa ciama tondu ithuĩ enyewe turikoragwo twi ciama ithuĩ enyewe turikoragwo twi ciama uguo tutirethiaga ni undu wa ciama nikio kanitha cireihuraga na matirifu we ndikana onaga TV-ini kona rimwe kanitha ihurite tondu tutengeretio ni ciama thutha wa thikũ nini mundu athie miaka 3 na kiama kiu kiaga agathie ninge kungi ugithie kwi mapasa 10 Jesu agacoka Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kanitha mwathani arogocwo. Amen. Hutia ngoro yaku ringi. Nire ngoro yakwa coka kigongona-ini. Ngoro yakwa coka kigongona-ini. Oya guoko gwaku iguru no rore iguru kwi mwathani. Mwire baba okorwo ni ugutangika. Baba ni ugutangika. Okorwo ni ugutangika. Okorwo ni ugutangika. Tangika ni urio kundathima. Tangika ni urio. Tangika ni urio kunyambararia. Tangika ni urio. Tangika ni urio kunjokia gwaku. Tangika ni urio kunjokia no ndugatangike ugiciuria nguthira thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Anake akanyita thabari hau tutanathoma kigo kia Ngai kiugaga kana Biblia yandikitwo wega matua gucoka kana rĩciria rĩa mbere rĩa gucoka moranirie gũkũ kwĩ mũndũ wa Ngai muoni maũndũ ĩtiwega twambe tũthiĩ tũmũrie ti kana ndigiri nĩ nyoneku atĩ mathiĩ mamũrie ũhoro wa rũgendo rũrũ tweciria wa gucoka wathoma nĩ ũkuona ti mathiĩ makamũrie kana ndigiri iria tũretha nĩ nyoneku andũ aingĩ me kĩgongona-inĩ andũ aingĩ me makanitha-inĩ andũ aingĩ thaa ici matiũkaga kĩgongona-inĩ morio ũhoro wa rũgendo rũu manyitĩte rwa mũciĩ wa igũrũ wa ũtungata wa Ngai me haha makĩũria atĩ haki yao atĩ makagĩrĩrwo rĩ nĩ maũndũ maku akĩrĩ mega akĩrĩ we wĩciragia ti mega mambo yako ni mzuri niwe wĩciragia ti mega korwo ngoro yaku yakorwo ikigongona-inĩ ĩgĩetha Ngai gwetha tu Ngai korwo ngoro yaku ikigongona-inĩ ĩgĩtungata Ngai hatarĩ ũndũ ũngĩ maũndũ maku nĩ mega no korwo ũkĩte o mũthenya kũria kana ndigiri nĩ ikuoneka okorwo ũkĩte kũria kana ndigiri nĩ ikuoneka nĩ ikaga kuoneka. Bwana asifiwe. Amen. Kanitha wa priesthood mwathani arogocwo. Amen. Akiuga reke twambe tũtwĩrie kana gũkũ kwĩ mũndũ wa Ngai muonaga maũndũ tũthiĩ tũmũrie ũhoro wa rũgendo rũrũ tũnyitĩte ũhoro wa rũgendo rũrũ tondũ nĩ wahonokire rĩ tondu nĩ wokire kwa Ngai rĩ nĩ wĩyũragia ũhoro wa kũrĩa ũthiaga tondu nĩ tugaga atĩ
nyumete kuraihu na thiete kuraihu ri kuraihu niku bali ni wapi kou kuraihu wendaga guthie mundu ateithagio ni kigongona mundu ateithagio ni Jesu mundu ateithagio ni Mwathani ngoro yaku ni ende Mwathani. Bwana asifiwe. Handikitwo atiriri makirwo ati kwe mundu wonanagia kana kwe mundu mumenyi maundu muthinjeri Ngai mwega na haria mathire kuria ni airetu eri makorire makiuria airetu acio kana kwe muoni maundu nake airetu acio makimwira hau mbere yanyu athiete oguo tengatengerai ni mukumukinyira. Mundu wothe wambia gwiciria uhoro wa kigongona mundu wothe wambia gwiciria uhoro wa gucoka kwa Ngai mundu wothe wambia gwiciria uhoro wa ngwataniro yake na Ngai maundu matimomagira aya andu aria moririe a mbere mamurire uria muracaria hau mbere. Ngai witu arotuma ngoro yaku na meciria maku itunganage na andu aria urabatara ihinda riu. Oh yes. Kiri urabatara ihinda riu ri Ngai agakuhe ote kung'ang'ana. Bwana asifiwe. Kanitha ni mukuga amen. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tikol. Haya magethie na magikinya kwa mundu ucio wa Ngai taigua ngoro iriririe gucoka maundu maria tunganaga namo tona riciria riria yambire guka andu aya ria mbere ona o meciria gucoka matiigire macoke uria megukite moigire mambe macoke kigongona-ini kwa Ngai matwirie uhoro tona riciria uria mbere kaundu kange kumira kahinahi reciria riaku ria mbere ko riririku. Horire ng'ania ng'ania ndamwira uwi haya kana gakihurira ucio reciria ya mbere uguo kwendaga kaga ukahurira ucio ngi ta utuge ukuhurire mubea wahurira mubea uria kwendaga na reciria ria mbere uguo reciria ya mbere kwirire ri mubea kuhana mubea kwenda ndingihota ihinda riri gutikarite wega wahurira mutungatiri nafasi tondu reciria riaku riukire uteithio wi kuri andu no muhaka wethe kaundu kega ukumwira gakirite karia ukwirite mubea tondu reciria tokorwo wera mubea ndananyita undu ucio no ritu ugerie kuritaritohia he nafasi no ungithie he Ngai na ni ajana ihenya ukiamba gutengera he Ngai ucio na no akudirect riu ona ng'ania kana horera maundu ni migumenya uria meguikara ndathiriria ngoro cianyu kwa Ngai. Bwana asifiwe. Amen. Makinya kwa mundu ucio wa Ngai matana tonya nake mundu wa Ngai agikorwo ni arahetwo uhoro agikorwo ni arahetwo uhoro ni Ngai daira ati rucio ni ngakurehera mundu rucio ni ngathana mundu oke kaboguo meciririe gucoka rucio ni ngagutumira mundu na mundu ucio ndagutumira hatire gitumi kingi ndagutumira hariwe ni umuitiririe maguta agathamake taigwa mundu ucokaga kwa Ngai uria maundu mokaga taigwa mundu ucokaga kigongoni uria maundu merehaga akoraga maundu make me mahariririe Ngai witu arohaririria maundu manyu mbere Ngai witu arohaririria maundu manyu mbere Jehova haririria maundu makwa mbere Jehova haririria maundu makwa mbere. Amen. Amen. Gakurehera mundu hau na kinya ndukana muria thomete nginya ha ndukana murie wekete kothi iriku ndukana murie undu oro wothe interview ni muhetuku already
tondu kigeranio giake kirare kana no acoke. Ucio ndukamwikithie undu ona uriku oka muitiriria maguta no mwire hau na hau ni atuika muthamaki wa Isiraeli. Taigua Ngai gubangira mundu maundu. Jehova aragubangira maundu. Amen. Kanitha ma ndahoya Ngai wa iguru amubangire maundu. Oh yes. Ngai ni abangagira andu maundu. Kuona ni abangeire Saũlũ maundu. Kuona akiruta Isiraeli ukombo-ini ambire gubanga maundu. Na maundu maria ambire gubanga ni makomba kuringa kiama gwi thu ciao. Na ti kiama gia gukenia thu ni kiama gia kurakaria thu. O agituma uria angika thu ici kue ngoro itigane na andu aya. Ngai arogubangira maundu. Amen. Aromba kuringa ciama gwi thu ciaku ti cione wega. Oh, yes. No ni cia kumoraga ngoro ikurekagiririe. Oh yes. Kimwira wa muitiriria maguta atuike muthamaki athia gathamakire Isiraeli. Riu muharire twathoma ni atiriri akinya hau mundu ucio wa Ngai akimwira ni ndiramenya hena ndigiri urethaga no ciethete thikũ ithatu na nduri uraciona. Kuria ciari cianyitetwo ni Ngai. Au eno ikiu urenda kinyitetwo ni Ngai. Eno ikiu urenda kinyitetwo ni Ngai. Amen. Eno ikiu ucaragia kinyitetwo ni Ngai. Ndirenda kugweta maundu maria mundu endaga. To ni maingi ngitwa kugweta maundu ngitwa kumagweta. No ni ndirenda gukwira o kindu kimwe. Tondu we wewe ni ki. No ndirenda gukwira kiu wendaga kinyitetwo ni Ngai. Oh yes. Tothoma muhari wa 20 twaigua atiriri. Atioririe atiriri. Hena ndigiri ukoretwo gietha thikũ ithatu. Icio already ni nyoneku. Na niho ngwirire wire mundu ucio muriganĩtie ati kiu ucaragia ni kioneku no gikwa Ngai. Oh yes. Ngai yake muthuri ucio akimwira ni kioneku. Akimuria atiriri. Kai maundu maria mothe meriragirio ni mundu thiini wa Isiraeli kai makiri mao githeti maku. Kuo uga wathii watha gikeno ri gitakiri kuo. Ngai atariho. Ni mandiko maigaga uguo. Ndungihota kuria na kunywa na gukena. Ngai atari ki? Ngai atariho. Tiga kuga tono wanogio ni ati wanogio ni mutumia. Ati ukaiga ati reke ngethe gikeno na haha. Ndaiga mogithi mogwiciria ati mufia aria tua ni muhonoku. Nie ngugaga uhoro wa kuria gikeno kingioneka. Thayo ngioneka wi kwa Ngai. Wacokia ngoro kwa Ngai maundu macio mothe winamo. Utonga uria wamana wa kihoto wi kwa Ngai. Wacokia ngoro yaku kwa Ngai. Na Ngai one tithero ngoro yakwa ena mundu uyu. Ngoro yakwa ena mundu uyu. Tithero maundu macio mothe ni moneku. Oh yes. Rugama na iguru. Ejoyo ko gutinda kuma rucini nginya hwaini. Yo ndungiore ko ingiuga. Ukirite ngoro gucoka kwa Ngai. Gwendo rugamite oguo o ndagika imwe tu kana igire. Wihoere tu ndagika imwe wire mwathani aguteithie. Tondu nitumaga gwake tutekumenya maita maingi muno tukaga nitucomokire gwake. Na to uko ni ambitie gutangika ni undu waku akirigwo kuria urire na arenda guikara agikuonaga. Arenda guikara ehugura hau agakuona o ehugura agakuona. Na to gukorwo hihi kwe maundu matumite akwage. Ona ni no kwe maundu matumite ringi ajage. Na to ndikwenda atangike akijetha murigereria amukire ngoro yaku na gikeno na thayo na wendo
na kĩo kĩrĩa ũcaragia etĩkĩre gũkĩrekereria tondũ kĩ moko-inĩ make. Ngai nĩwe wahithĩte ndigiri agĩetha ũrĩa agĩetha ngoro ya Saũlũ. Kwĩ indo ingĩ Ngai atũhithagĩra agĩetha ngoro citũ tondũ Ngai nĩ atwendete. Kwĩ maũndũ atũhithagĩra agĩetha ngoro citũ. Gwĩ kĩndũ Ngai ahithaga o agĩetha tu ngoro yaku nĩ tondũ nĩ akwendete. Akĩũria ũgeciria rĩ, he handũ Biblia yugaga atĩ Ngai atũherithĩtie na gũtirĩ ũrecokera, agatũherithia na gũtirĩ ũrecokera. Eyũria nĩkĩ gĩtũmi kĩa Ngai gũtũherithia. Mwathani twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa. Twagũtĩĩa mũno ithe witũ mathaa-inĩ maya ma mĩaraho. Thengiũ ũkĩamũkĩra ngoro citũ gwaku. Thank you, Ngai. Thengiũ ũkĩamũkĩra meciria maitũ gwaku. Thank you, Jehovah. Ithuĩ tũngiuma harĩ we tũtikũrĩa tũngĩthiĩ. Ngai. Nĩ twendete gũtungatĩra Mwathani, no nĩ twĩkoraga twĩ maũndũ-inĩ matũmaga tume harĩ we. Na tondũ ngoro citũ nĩ ikwendete Jehova, tũteithie ndũgacithinĩkanagie cikweherere. Tũteithie Ngai. Tũteithie Jesu witũ. Ngai. Tũteithie tondũ nĩwe watwĩtire. Tũteithie Mwathani. Tũteithie tondũ nĩwe watwendire. Ngwatanĩro itũ nawe ĩtũre mũno. Yes, Jesus. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Meciria maitũ na maku itwaranage. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũrungu mwene hinya wothe, angĩkorwo kwĩna maũndũ matũrutaga gwaku, tũiguagĩre tha Jehova. Tũiguĩre tha. Ndũkanatũte tene na tene. Reke twecirie ndeto ciaku Mwathani. Harĩa twecirie ũhoro waku, raini ya matu-inĩ ĩgatũharũrũkĩra, ĩgatũteithia gũikara gwaku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ kĩrĩa tũcaragia na kĩrĩa tũmathaga nĩwe wĩna kĩo, tondũ ngoro citũ ci gwaku nawe tuohorere kĩrĩa twethaga. Tondũ ngoro citũ ci gwaku tũnengererie thayũ ũrĩa tũcaragia. Na tondũ ngoro citũ ci gwaku tũnengererie ũtonga ũrĩa tũcaragia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We nowe Ngai wa ma. We nowe Ngai wa kwĩhokwo. We nowe Ngai ũrĩa wateithirie Saũlũ agĩkinya kwa Samueli agĩkorwo mũbangĩire maũndũ. Bangaga maũndũ ma athuri aya. Bangaga maũndũ ma atumia aya. Bangaga maũndũ ma anake aya na airĩtu aya. Ona maũndũ ma ciana ici Mwathani. Mabangagĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rĩmwe nĩ marigagwo kũrĩa mekũrorai, no hĩarĩ meciria ũhoro waku Mwathani. Hiũhaga kũmetĩka, hiũhaga kũmathikĩrĩria, hiũhaga kũmenya nĩkĩ kĩramathĩnia, hiũhaga kũmenya nĩkĩ kĩramatanga. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hena kiugo gĩaku kiugaga atĩrĩrĩ Mwathani, atĩ we nĩwe wathaga makinya maitũ, ũkamarũngĩrĩria njĩra ĩrĩa megũthiĩ. Ũngĩkona makinya ma andũ aya, ona makinya makwa ũngĩkona atĩ harĩa merekeire nĩ makumanwo nawe, atĩ harĩa merekeire nĩ hegũtũma tũmenane, Jehova nĩ ũkagata makinya macio ũmarũngĩrĩrie gwaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rĩmwe nĩ twĩtwaraga mũthiro-inĩ tũkĩonaga, rĩngĩ nĩ mathĩna gũtũtindĩka, rĩngĩ nĩ maruo gũtũtindĩka, no twahoya atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ũngĩkona twĩtindĩkĩrĩirie maũndũ-inĩ matakwagĩrĩire, Jehova nĩ ũkarũnga makinya maitũ ũmathengie hau thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Matukũ-inĩ maya kwĩna maũndũ maratũruta wega-inĩ waku mũno. Mĩtambo ĩno ĩkuo online nĩ iratũruta wega-inĩ waku. No twagũthaitha atĩrĩrĩ Mwathani, we nowe ũngĩhota kwathĩrĩria ngoro citũ kiugo-inĩ gĩaku. Thimũ-inĩ citũ no kũrĩ na Bibilia, na rĩngĩ tũticithomaga, no TikTok no tũikare mathaa maingĩ, Facebook no tũikare mathaa maingĩ, no kiugo-inĩ gĩaku tũtingĩingĩra. Twahoya kumanagia na ũmũthĩ
ambĩrĩria kwendithia ngoro citũ gwaku, Nĩguo Mwathani. ambĩrĩria kwendithia ngoro citũ gwaku. Jesu. Tũtikuga TikTok nĩ njũru nĩ citũkenagia, no nĩ tũrĩingagĩra na ona ithuĩ tũkahingũra kiugo gĩaku na tũgathoma o tũkĩonaga maũndũ marĩa mangĩ na marĩa mangĩ tũruta gwaku Jehova rĩ, ũkahingĩrĩria tũtikamone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũngĩkĩmona rĩ, tũhe hinya wa gwĩtiria ũrĩa tũtekuma gwaku Mwathani, tũhe hinya wa gwĩtiria ũrĩa tũgũikara gwaku Mwathani. Tũronire nginya mĩtambo-inĩ aganga nĩ mareanĩrĩra kũu na makonania ũrĩa mareka maũndũ kũu na ũrĩa mararinga ciama kũu, na ta andũ a Ngai no tũthĩnĩke na tuoneka tũkũninĩrwo thĩna nĩyo, no twahoya atĩrĩrĩ Mwathani, twahoya atĩrĩrĩ Jehova, twahoya atĩrĩrĩ Ngai witũ, ithuĩ tũteithie mbere tũtanakinya harĩ andũ acio, tũteithie mbere tũtanakinya maũndũ-inĩ macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ twĩrirwo atĩ kiugo gĩaku kiugaga kwĩ amwe maciarirwo matuĩke ngombo, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku na ngoro citũ ci gwaku, nĩ twarega ũkombo wothe. Twarega Jehova, nĩ twarega ũkombo wothe. Twarega Mwathani. Nĩ twarega irĩro citangĩtũteithia. Twarega. Nĩ twarega iconoko ciothe. Thakame ya Jesu nĩ twarĩrĩrie. Thakame ya Jesu nĩ twarĩrĩrie. Twĩrirwo amwe maciarĩtwo matũũre mathĩnĩkaga, no twaiga twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku ti ithuĩ, ti ciana citũ, ti athuri aitũ, ti atumia aitũ, ti andũ aitũ, ithuĩ twĩna thakame ya gũtwarĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũgĩtũmba warĩ na gĩtũmi kĩa o mũndũ, na he kũrĩa ugĩte mũndũ agakinya. Ũkĩruta Isiraeli Misiri wa matwaraga Kanani, na kwĩna amwe matonire Kanani ĩyo, ũkĩmaninĩra njĩra-inĩ. Ithuĩ twagũthaitha Ngai wa matu-inĩ, kũrĩa waigĩte mũndũ ũyũ nĩ agakinya, reke agakinya. Kũrĩa waigĩte nĩ tũgakinyia mĩciĩ itũ, reke agakinya. Kũrĩa waigĩte nĩ tũgakinyia ciana citũ, reke tũgacikinyia. Kũrĩa waigĩte nĩ tũkarũgama, reke tũkarũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Onaya me online Jehova, twametĩria kĩrathimo gĩaku, twametĩria gũtorania gwaku, twametĩria hinya waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩro kĩingĩ gĩkũrĩ ahonoki Mwathani, maruo maingĩ mekũrĩ ahonoki, mĩtangĩko mĩingĩ ĩkũrĩ ahonoki. Angĩkorwo nĩ njĩra tuorire tũcokie, angĩkorwo nĩ njĩra tuorire tũcokie, tondũ ithuĩ tũgĩũka gwaku twerĩtwo gwĩ gĩkeno na gwĩ thayũ, na nokuo tũngĩiganĩra. Ithuĩ tũgĩũka gwaku atwĩtĩtie mĩrigo, tondũ waigire rehei mĩrigo yothe ĩrĩa mũritũhĩire nĩgetha ndĩmũhurũkie, no twahanire tarĩ mĩrigo twagĩrire tũkĩigĩrĩra. Jehova ũmũthĩ, Jehova ũmũthĩ, mũthamaki mũnene ũmũthĩ, rũmĩrĩra ciugo ciaku icio ciugaga tũrehe mĩrigo yothe, na we nĩ ũgũtũhurũkia. Reke ahonoki matige kũrĩra rĩngĩ, reke athuri a kanitha matige kũrĩra rĩngĩ, ke atumia a kĩgongona matige kũrĩra rĩngĩ, tondũ we nĩ ũrĩa ũngĩka nĩgetha makire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkaga tũkarĩria andũ gĩkeno, na gwitũ no kũrĩra tũrarĩra. Tũkaga tũkarĩria andũ gũtonga, na ithuĩ no mathĩna maratũtindĩka. Jehova okorwo nĩ tuorire tũcokie, Jehova okorwo nĩ tuorire tũcokie, garũrania ũndũ ũyũ Mwathani, garũrania ũndũ ũyũ Mwathani, garũrania ũndũ ũyũ Mwathani, kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Jehova ũtwĩkagĩre maũndũ na ũhũthũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũhumbe riri na gwĩtĩkĩrĩka gwaku Jehova, nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku.
na twakuhoya guo ta kanitha tugwitikitie ati ni watuigua na ngoro citu ni waciitikira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen. Hurirai Ngai witu ruhiri wega. Asanti, asanti. Twarehe mbegu tugucoka tucokio giti-ini nigetha tugucoka tucokio iti-ini citu. Turehe mbegu na ihenya, turehe mbegu na ihenya tucoke iti-ini citu nigetha ndimwire hau hangi urehe guthi. Horirai mwathani ruheo ringi. Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku. Ringi ndimwiraga na by the way na ndimwiraga ndina uru, ndimwiraga nyendete Ngai to nginya ati Madam Senator ati waria mathaa matatu kana mana nigetha wiguo ona kwa kuhoteteka muko njigo ndeka cia mbere no icinge na hau uguo ni uriganirwo githe tiguo uguo kiugo kiu nikio mwathani ekuhete na nikio ndamwariria na ndamwariria ngoro yakwa ihuritwo ni wendo. Na nituri na ngeithi niguriganirwo our bishop akibishop ta kanitha ni egutumanite ngeithi ciake na o ringi tondu e online ni oiga ati ni ageithia kanitha wothe amukirai ngeithi cia muthikabu witu na muthuri ucio nitumwendete na muthuri ucio ni arathie geturerete wega na ni muthuri wa kuhurirwo ruhi. Hurirai muthuri ucio ruhi wega. Ndamenya twina uhoro wake no mbere hanini reke nyambe njite twina mushirika umwe wa kanitha uyu no akoragwo online tagwo Shiko nigwendaga rugame hari ari tumuhurire ruhi wega. Shiko iko wapi? Muhurire iruhi wega onoko tutigeithanagia turikitie uka tugeithanie tondu hena maundu matagithirite tutarikitie ke tumuhe kanya geithanie ndagika imwe. Kanitha mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Amaritwa makwa njitagwo Shiko Ann Benson na mwathani ni muhonokia wa ngoro yakwa. Nigenete muno ni gukorwo ndi nyumba-ini ya Ngai muthenya wa umuthi. Niguigua nyoteire muno ndina kindu 1 week kuma njuke ngoragwo Dubai
and I thank God for that. Ngai nĩ aranjiguĩrĩire tha rita rĩrĩ ndinoka December, arahiũhahiũhia ka vacation gakwa, na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho, onakorwo no wiki ithatũ ngũkorwo ndĩ gũkũ. I thank God nĩ tondũ kanyaga gũka nyũmba-inĩ ya Ngai ti mahinda maingĩ tuonaga, na ndungata ya Ngai nĩ ndakena mũno nĩ tondũ ciugo icio waria nĩ niĩ warĩria atĩ Saũlũ ndungata ya Ngai ndiabataraga kũmenya, nĩ amenyaga yakinya thĩinĩ kwa mũnabii wa Ngai maũndũ make mothe nĩ magĩra. Nĩ amenyaga yakinya kũu onakorwo nĩ bunda ciake, actually kiugo kĩa Ngai kiugaga akinyire kũu akĩriganĩrwo nĩ bunda tondũ maũndũ mothe nĩ macenjirie. Kiugo kĩa Ngai kana kiugo kĩa mũnabii wa Ngai kĩarĩtio kana yani kiugo kĩa mũnabii wa Ngai nĩkĩo mũico. So twĩtĩkĩre gũcoka kwa Ngai, twĩtĩkĩre gũikara kwa Ngai nĩ tondũ kwa Ngai nĩkuo kwĩna maũndũ mothe. Niĩ nĩ nyoneire kĩgongona-inĩ gĩkĩ niĩ ndĩ mũira, ona andũ aingĩ nĩ moĩ gũkũ nĩkuo Ngai andirikanĩire, na nĩkĩo njugaga ndingĩtĩra gũcoka Shilo kuga nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ andirikanĩte na Ngai nĩ etĩkĩte wega. Nĩ ndĩramenya our Archbishop harĩa hothe arĩ nĩoĩ nĩ eleizĩte sons and daughters ona bũrũri wa nanja. Nĩ tũmũrũgamĩrĩire wega kanitha wa priesthood na tugaga gũkũ tũtikauma onakorwo ndothe mathiĩ. Njugaga niĩ ndũrandĩmeraga tũgatigwo na mũmathai ũrĩa ũroraga kanitha tondũ gũkũ niĩ nĩ ndatuire matua ma gũtũra gũkũ, na ona my Archbishop nĩ ũyũ ũguo. Mũthenya wa Wednesday nĩ tũcemanagia, tũkoragwo na fellowship, na nĩ ndĩramenya kanitha wa online nĩ ũranjĩndorera na nĩ mandũmire na ngeithi, ngoragwo ndĩ secretary wao. Our chair lady Germany na our pastor Irene Worms nĩ mũmũĩ, nĩ ũmwe witũ, niwe mũhunjia witũ ũrĩa tũkoragwo nake thĩinĩ wa online. Nĩ mandũmire na ngeithi na atongoria othe online church priesthood harĩa hothe marũma na arĩa tũkoragwo nao Dubai nĩ mandũmire na ngeithi na makĩnjĩra woka ũgeithie kanitha wa Mwathani, na twĩ hamwe mũno ona thĩinĩ wa gũbanga igongona rĩa our Archbishop. We are in na nĩ tũrerutanĩria mũno mũtikana tũcinde nĩ tondũ nĩ tũĩ healers mabatiĩ kũonwo. So nĩ tũrerutanĩria mũno, nĩ tũramenya ona inyuĩ mũtirakoma na tũrateng'erania na inyuĩ ũguo tũtwaranĩte na inyuĩ ũguo, na nĩ njũĩ mũtigatũcinda tondũ no mũhaka tuone our dad na nĩ atũrerete wega. So Ngai amũrathime, Mwathani amwĩke wega. Mama, I love you. All the clergy, Pastor Charles, Ngai amũrathime, Pastor Davashi, clergy yothe nĩ mũtũnyitagĩrĩra online na nĩ tũkenete. We are so much humbled. Ngai amũrathime mũno. My evangelist aga nĩ athire egũkũ. I love you girl, I love you girl. Sophie, our evangelist, evangelist gwĩtaga Reverend, I don't know why, no tokorwo Mwathani nĩ arakĩaria. Nĩ tũmwendete mũno. Pastor Mofea nĩ tũmwendete, no na inyuĩ mwatua gwĩka kaũndũ tigagai gũtũriganagia, nĩ tũmwendete. Isaac tondũ nĩ watũtwarithirie na njĩra njega mũno na nĩ tũtwarĩte wega na maũndũ nĩ marathiĩ wega mũno mũno makĩria, na maũndũ nĩ mathiĩte wega na magathiĩ wega mũno makĩria, na ngaikara ngĩhoyaga andũ mũndũ gwĩtwo Isaac tiga twagerete njĩra ĩyo korwo nĩ ndorĩtio no mau nĩ mawoni marĩa matarĩ harĩa o kũrĩa guothe mangĩgĩthiĩ. Korwo nĩ ndorĩtio ingĩigĩte athuri tũtuĩrwo kĩa tũkũneana, atumia matuĩrwo na anake matuĩrwo, mũthenya ũrĩa mũnene andũ magakorwo macokanĩrĩirie indo nĩgetha tũgacoka o mũndũ mũthenya ũcio, tondũ makanitha maitũ nĩ magoka marĩa mangĩ, tũtikaneire twĩ mbere tũkore twĩ thutha, no ũndũ ũcio nĩ ũgwati mũnene. Niĩ ndecirĩtie kaba korwo nĩ ndĩndoĩ ona kaba ingĩrĩte Isaac, we tuanĩra mũthuri wothe wĩ gũkũ tondũ tũrĩ athuri aingĩ twĩtio no korwo nĩ 2,200, atumia twĩtio no korwo nĩ 2,000 tondũ ningĩ gũtũkĩra, tũkarũgama hana kuma ta 500,000 kumanagia na hau o mũndũ oke kũringana na ũrĩa gĩtĩo gĩake na bishop kĩhana. Na no one nginya makanitha marĩa mangĩ magoka gũkũ na atongoria no mainũke mena ngumo nene mũno na metigĩrĩte kanitha ũyũ na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo mũndũ gwĩtwo Isaac oka haha, tarekei tũmũigue, tarekei twĩke ũrĩa arenda ihenya tũtikana ta tũrarigĩrio ũndũ wa bishop tondũ ti ũndũ mwega, ti ũndũ mũthaka tũkĩoneka
na kuria nja wa bururi tukiringaniriria katari kuringĩrio tũraringĩrĩrio na ũndũ ũcio wĩ ngoro-inĩ citũ. Tondũ njũĩ ndekũrĩa ndagĩka nyingĩ nĩ ngwenda gwĩta Isaac, hũrĩrai mũthuri ũrũhĩ rwega. Nĩ tũrona thutha wa Gachagua nĩwe na Mwathani akũrathime, nĩ ũrutaga wĩra mwega mũno. Tũtwarithie hau hangĩ ihenya na Ngai amwe nĩ egũkũrathima. Warĩkia Debolas gwatuĩka mũtigathiĩ, hena mũcemanio wanyu wa ndagĩka nini, mũtikae kuma haha. Na inete ũngĩtererwo we warĩkia rĩ ũgwĩta Pastor Charles nĩwe ũgũtũhe kĩrathimo. Asante. Aya hũrei Pastor mũbĩa rũhĩ wega. Nĩkĩ hathiĩ wehe mũbĩa ndauga mũbĩa thengio mũhũrei rũhĩ rũngĩ rwega. Nĩ wega na Pastor mũbĩa ona nĩ gũgĩteterithia kaũndũ kau na gũsupport ũndũ ũcio. Njoke ndĩmwĩre inyuothe nginya atungatĩri nĩ wega nĩ kũnyitĩrĩra ũndũ ũcio, reke ũndũ ũcio twĩke twĩ hamwe, na nĩguo Pastor mũbĩa auga tũmenye nũ tũreka atĩa tũratĩa. Leadership ya kanitha tũtongoretio nĩ chairman witũ Mwati, chair ready na leaders acio angĩ othe. Nĩ njũĩ nĩ twĩkĩrĩirie ũndũ ũcio mũno, na nĩ njũĩ no tũreharĩria ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Niĩ nĩ ndĩraigua roho-inĩ atĩ mũthenya ũcio nĩ ũgakorwo wĩ mwega na wĩ mũkinyanĩru. Ũguo Pastor mũbĩa arauga ithuĩ ona tũtiracoka na hau ũrauga atĩ thĩ, ithuĩ tũthiĩte kũrĩa atĩ hau ũrauga auga kĩ hau tũtirĩ ho hau ithuĩ atĩ bai hau aca hau na ithuĩ twarĩkanire na chairman na kanitha ũyũ tũrathiĩ na hau kĩ igũrũ tũtiarĩkanire nĩ kĩrĩa tũramũbangĩra kaũndũ kega tũtingĩcoka twethe bai nĩ hau gũcoka gwĩka atĩa kanete chairman nĩ wanu gũthiĩ na kĩ. Koguo tũikare tũkĩa na nĩ njũĩ nĩ mũretha indo githĩ tiguo ngĩaria nĩ ngwenda nĩ twarĩkanĩire mweri 31 twĩna Bishop Appreciation Day, na nĩ njũĩ mũndũ wothe nĩ ũyũ ũguo, arĩa mahoyaga nĩ njũĩ nĩ marahoya, na kĩrĩa ithuĩ twĩkaga no gũtanya Ngai nĩwe wongagĩrĩra kĩ mũrurumo. Ithuĩ tondũ nĩ twatanyire nĩ twĩ mũthenya ũcio maũndũ mothe nĩ magakorwo mekĩ mega. Ndiramenyete cikũ Pastor wamwĩta Pastor ũũ Irene aratũrire tũmwĩkĩre ngurubu-inĩ itũ, kumbe nĩo nĩ ũrĩa tũreka nĩgetha agacoka na harĩa mageke atĩa. Koguo nĩ twakĩmenya ũrĩa mũreka. Ũraigua chairman ũrĩa mebangĩte tũmũrute ndakambe kũmenya nĩ ekwamba kũruta ũcio tondũ nĩ ndaigua. Koguo nĩ marabuatĩrĩra ũrĩa tũreka nĩgetha magoka matũgũthĩre ha. Ithuĩ nĩ tũkũmenya na tũgwĩka na chairman twĩbange wega. Twarĩkanĩrio Sunday na thikũ irathi ithiĩte nĩ ngwenda tũheane bahasha ici. Twarĩkanĩire no wende kũhe Bishop kĩndũ kĩega na rĩngĩ hĩndĩ ĩyo gwĩkinyĩrĩra okorwo tarĩ nakĩo no tũkiuga Sunday nĩ tũrĩkoragwo na ndagĩka ithano tũrĩheagwo cia gũcokia bahasha, na tũkĩrĩkanĩra waheo bahasha ĩno arĩa mataprejete thĩinĩ nĩ ikoragwo na karatathi ũkeranĩra kĩheo gĩaku ũkarehe karatathi ũgatigwo na bahasha, na ũkĩranĩra kĩheo gĩaku ũkandĩka kĩheo gĩaku na rĩtwa rĩaku na namba ya thimũ. Arĩa meranĩire iheo ciao woya bahasha ĩno ũgekĩra kĩheo gĩaku ũgacoka ũkandĩka rĩtwa rĩaku na ũkandĩka prayer request yaku. Bahasha ici tũraciga wega ciĩ ciothe nĩ igacoka ihoerwo hĩndĩ ĩmwe na irathimwo, koguo tũtirate. Nĩ sawa sawa? Na ndũkaigue hinya gũcokia bahasha o Sunday na prayer request tofauti. Maũndũ macio mothe nĩ megũcokanĩrĩrio. Treasurer witũ nĩ ekũmaiga wega na nĩgetha cigatuĩka cia kũhoerwo. Koguo nĩ ngũrĩra tũheanaga no bahasha ici moke. Angĩkorwo nĩ ũkũnyihanyagia gift yaku na nĩ twaugire angĩkorwo wĩ haha no ũheana ciringi 100,000, no ũheana ciringi 50,000, no ũheana ciringi 500,000, no ũtũhe 1,000,000, no wende Bishop akene biũ wĩna rũtha rwa gwĩka ũguo. Koguo na nĩ twaugire tũrĩcokagio Sunday wenda gũcokia na paybill twaugire no ĩno ya kanitha no account ũgekĩra rĩtwa gift. Koguo arĩa maranyihia pledge yao kana gift yao ĩtĩkĩra kuoya bahasha na ihenya tũrĩkie nĩgetha tũthiĩ ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. Maũndũ nĩ megũkorwo me mega na niĩ ndĩrakũra ndĩraigua roho-inĩ atĩ mũthenya ũcio nĩ ũgakorwo wĩ mũnene, na gũtirĩ mũthenya ũngĩ tũrĩ twabangĩra Bishop mwega ta ũcio. Mweri 31
nĩnjũĩ nake ngoro yake nĩ ĩgakena na nĩ akaigua acoka mwanake mĩaka ĩngĩ 10 thutha. Mũthenya ũcio nĩ gũkorwo wĩ mwega, niĩ nĩ njũĩ ũguo na ndĩraigua roho-inĩ atĩ mũthenya ũcio nĩ ũkũgacĩra na nĩ ũgũkinyanĩra. My sister, thank you. Wetagwo atĩa? Thome haha ĩni Margaret nĩ acokia kĩrĩa gĩake. We ũgoka ũgekĩra pay bill-inĩ ĩrĩa ũkandĩka gift ũgacoka ũkandehera. My brother, hey brother, icio ciothe watũma rĩu. Hey, my brother nĩ acokirie yake Monday na ciringi 7,000. Thank you. Na andĩka prayer request yake. Thank you my brother. Mũhairũ wega. Nĩ acokia yake na ciringi 7,000. Mũndũ gũcokagia gift yake tũrĩkie tũthiĩte. Nĩ mwamahe? Ona watũma M-Pesa-inĩ ũgoka, ũkandĩka bahasha yaku, tũgathiĩ ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ tũrĩkĩtie. Tũtigũikara mũno haha. Na ihenya tũthiĩ tũthiĩte. Na ihenya tũthiĩ tũthiĩte. Ũguo twerwo. Na nĩ ndĩmwĩre thikũ nĩ ithirire, kuma Sunday nĩ mweri 1 kana tiguo? Kuma Sunday nĩ mweri 1 na twarĩkane nĩ mweri 31. Koguo nĩ kuga Njoroge nĩ kotana kĩandĩka kana ndũkwenda. Njoroge nĩ acoki yake na ciringi 1,000. Njoroge wa Uber o nĩ apunguza yake, nĩ sawa. Koguo kuma Sunday nĩ tũkwambia gũcenjia mũrutĩre na mũthiĩre tondũ thikũ nĩ igĩthirire. Nĩ sawa sawa? Hena ũngĩ ũgũcokagia tũrĩkie? Aikorwo nĩ ndehero tafadhali tũrĩkie tũthiĩte. Aya Dani nĩ anyihanyihia nĩ wega nyonei ngĩkĩroga harĩa tũkũrũgũma kana wĩna indo cia gũkĩrũgamĩrĩra. Aya my sister nĩ acokia yake. Thank you mũno na Ngai akũrathime na andĩka prayer request yake. Tũrĩkĩtie niĩ thiĩte. My brother oka. Nĩnjũĩ nĩ mũreharĩria, nĩnjũĩ nĩ mũrebanga na nĩnjũĩ maũndũ nĩ megũkorwo marĩ mega. My sister nĩ acokia yake na andĩka prayer request yake. My brother nĩ acokia yake na andĩka charity, nĩ acokia yake na acokia na andĩka prayer request yake. Ũguo tũgathiĩ tũthiĩte ũguo na twarĩkanire nginya gatagatĩ ka wiki na ũrĩkaga atĩ nĩ ĩrĩkũ message nĩ ndĩrona kweli. Oh my sister, nwandĩka bahasha yaku kana wĩtagwo Regina nake nĩ wa online nĩ acokia yake na ciringi 5,000 mũhũre irũhĩrũ wega. Atangĩkorwo he mũndũ ũngĩ ũgũkaga na chairman yako ndĩrona wĩna athuri aingĩ ageni gũkũ. Angĩkorwo kwĩ mũthuri wĩ gũkũ, o chairman rũgame haha ndagĩka ĩmwe ũka. Angĩkorwo kwĩ mũthuri wĩ gũkũ na ndũrĩ group ũkoragwo, my sister nĩ acokia yake na prayer request yake. Thank you. Angĩkorwo wĩ mũthuri wĩ gũkũ na ndũingĩrĩte group ya Gideon, haya Rusi nĩ acokia yake. Thank you mũno na Ngai akũrathime. Haya ũka my mother. Oh, hii ni price yako lakini hujamaliza. Sawa, witagwa aje? Oh, Rebecca. Karibu sana. Kwani usikii Kikuyu? Na vile tumekoroga hapa Kikuyu mingi. Haya thegi. Huyu ni acoki yake Mary Njoroge, thank you muno. Haya Sifu nake no arakenyihia yake, thank you muno. Asante sana. Aikorwo wĩ mũthuri wĩ gũkũ na ndũingĩrĩte gĩkundi kĩa Gideon kana athuri a kanitha ũyũ metagwo Gideons. Nĩ wega wone chairman, ũyũ nĩwe chairman witũ. Nigetha wĩjiunge na ithuĩ, nigetha ũtuĩke ũmwe witũ na Ngai nĩ ũkũrathima. Thengi mũno chairman. Ũcio nĩwe chairman. Na charity rũgama. Angĩkorwo wĩ mũtumia na ndũrĩ group ũingĩrĩte, ĩtĩkĩra kuona charity na Ngai nĩ ũkũrathima. Hau ĩti hega. Ngwĩciria Pastor Mufea niĩ ndarĩkia na twarĩkana na kuma Sunday tũrathiĩ marathon. Nĩ sawa sawa? Yuvi oh wow. Ucio ndokaga. Ndo akiona. Yuvi ni sawa sawa. Nĩ tũkamwĩka atĩ Sunday. Koguo Pastor Charles oka na Ngai amũrathime mũno. Tũthiĩ na mbere na kũhoera mũthenya ũcio nigetha maũndũ magakorwo marĩ mega. Asanteni sana. Thank you Elder Isaac. Ero mũtongoria wa Youth Sunday School. Thank you. Ngai amũrathime. Tĩkĩra kũrũgama. Deborah Skydre mwitikire gutigwo na ndugathiĩ gwetha cai. Charity nĩ amũharĩrĩirie cai. Thank you.
twagutea mwathani nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Tekera kũrathima andũ aya no mamenyerere ona ciana citũ iria ciĩ macukuru ikĩhinga wiki ĩno, twarie tha cia rũgendo, twamakugunĩka twamarigicia na thakame ya Kristo ĩmamenyerere na ĩmakinyĩrie wega waku, na wona wamarehe matũkinyĩre mena thayũ waku no tũkauga nĩ thank you. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũhana roikaria ngoro cianyu ona meciria manyu, nĩgetha mũtũre mwendete Ngai ũcio onake mũrũwe Jesu Kristo ũrĩa wamũkuĩrĩire. Kĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩroikara hamwe na inyuĩ na gĩtũrania hamwe na inyuĩ rĩu nginyagia tene na tene. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Thank you. Fellowship ciothe cia midweek ciekuo on Wednesday twina huduma come one on one kuma thaa 2 nginya thaa 5. Thank you. God bless you so much.